Hosanna, sumwibie. Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna. Hey, Shelebokatayana, Sheketelemoyana, Hosanna, Hosanna, yeah. Oh, Hosanna to the highest. Hosanna to the King of all glory. Oh, yeah. Hosanna. Hosanna. Oh, Hosanna. Hey. Soon we be. Hosanna. Hey. Hosanna. Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hey, Hosanna, hey, we be, Hosanna, hey, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Ukisema unastahili kupokea sifa,
Mungu wa majeshi. Tunakutukuza Bwana wa majeshi. Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Tunakuinua Yesu wetu. Hosana, hosana. Tunakuinamia, tunakuabudu, tunakutukuza Bwana wa majeshi. Hosana, ni wewe uliye juu sana. Hosana, ni wewe Mungu wa majeshi. Hosana, ni wewe uliye hai. Ni wewe mkuu wa Israeli. We worship you Mungu. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Wastahili, wastahili. Tunaungana na majeshi na waidi, tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi. Tunasema wastahili. Hosana, hosana, hosana to the highest. Hosana to the King of all kings. Hosana to the Lord of all lords. Hosana to the mighty God. Hosana to the living King. We worship you, God. We worship you, King of all God. We worship you, everlasting God. We worship you, dear Father. We worship you, Almighty God. You are worthy to be glorified. You are worthy to be exalted. You are the King of all kings. You are the Lord of all lords. You are the powerful God. You are the mighty God. Shelebokata, Rakata Yalaboshe, Rikata Yalaboshe. We worship. So we be Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, Hosanna, Hosanna. So we be Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, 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 to me be, aliye juu sana, aliye mtakatifu, tunamwimbia Hosanna. Mungu wa Israeli, Mungu mwenyezi, Hosanna, Rucini rũmũthĩ nĩtũkire kanitha-inĩ, nĩtũkire nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩtwera Ngai witũ amũkĩre ngumo na amũkĩre ũgooci. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene hau 7:14, 2 Chronicles 7:14, kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ if my people who are called by my name shall humble themselves, they pray, they seek, they crave, and require of necessity my face, and turn from their wickedness ways, then will I hear from heaven, forgive their sins, and heal their land. Nĩnjũĩ ithuĩ tũrĩ andũ na nĩtũhĩtũkagĩra kũndũ kũingĩ
Muthenya wa Friday ni twaranjĩrĩrie prayers go kanitha-inĩ na we karibu sana kuma thinacara nginya thaa 2 na ni twahoire Ngai na tukimwĩra ithuĩ Mwathani tũrĩ ta kanitha ũyũ tũrĩ ehio na watuona na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ andũ akwa arĩa metanĩtio hamwe nani kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ andũ acio akwa metanĩtio hamwe nani mangĩkerira menyihie na mahoe. Ndĩrenda gũthomera Bible ya Gĩkũyũ tondũ ndĩrenda tũingĩre hanini mahoya-inĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ akwa o arĩa marĩ akwa kĩũmbe, that means andũ aya nĩ arĩa Ngai we mwenyewe eyũmbĩire, andũ arĩa Ngai ombĩte acio ake mangĩkenyihia mahoe na merire. Kwĩna maũndũ matatũ andũ acio mangĩkenyihia, andũ acio macoke mahoe na merire, Ngai nĩ akamaigua matu-inĩ. Rũcinĩ rũrũ mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩa, no ũrore mũtũrĩre waku wone wĩ sawa, no ũrore wone aca niĩ ndibatiĩ, no ta kanitha mũthenya wa ũmũthĩ hena ũndũ ũmwe ndĩrenda twĩke. Nĩ maũndũ maingĩ moko maitũ nĩ mahutagia indo igatũma tume wega-inĩ wa Ngai, ona nĩ twĩciragia tũkauma wega-inĩ wa Ngai, ona nĩ twĩkaga maũndũ tũkauma wega-inĩ wa Ngai. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ta kanitha wewe binafsi niĩ ndĩ maci niĩ ndĩhĩte kamũcemanio ndĩ wiki, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, andũ arĩa niĩ ndeyũmbĩire, andũ arĩa ndaheire rĩtwa rĩakwa mahũthĩrage, andũ acio mangĩkenyihia na merire na mahoe, niĩ nĩngamaigua na nĩngahonia nginya bũrũri wao. Thĩinĩ wa bũrũri nĩkĩ? Bũrũri nĩ kaũndũ gothe gegaku, famĩlĩ yaku nĩ bũrũri waku, biashara yaku nĩ bũrũri waku, maũndũ marĩa wĩkaga nĩ bũrũri waku, na Ngai ndangĩkwehereria angĩkorwo we mwenyewe. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ andũ acio akwa kĩũmbe mangĩkenyihia na mahoe na macoke merire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai twĩre Ngai nĩ twĩnyihia, wĩnyihie mbere-inĩ ya Ngai. Wenda gũturia andu nĩ wega, wenda kũrogama nĩ wega, wenda gũceracera nĩ wega, wĩre Ngai nĩ ndoka ndĩnyihĩtie, ndahoya ihoya rĩmwe tu, njohera mehia na mawaganu ma ngoro yakwa, thambia na nĩ ngũthera. Ũngĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi ya 51 kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thambia na mũthobi waku na nĩ ngũthera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na tũtikũina rwĩmbo atĩ nĩgetha rũtũkue, ndĩrenda ũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai wĩre Mwathani niĩ ndĩ mwĩhia na wanyona na ndahoya ũndekere mehia na mawaganu, nĩgetha ũndũ o wothe ũngĩnjũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũndekere, nĩgetha kĩrĩa ũrekereire mũthenya wa ũmũthĩ twĩke wa gũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda ũthiĩ mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩre Ngai nĩ ndoka niĩ ndĩ mwĩhia, ndoka ndĩnyihĩtie, ndoka na ihoya rĩmwe Ngai, nĩ ndahoya tu ũnjohere, nĩ ndahoya tu ũnjohere Mwathani, ndekera mahĩtia. Maita nĩ marĩa maingĩ twĩyonaga aca ithuĩ aca niĩ ndirĩ wa gũtuĩrwo, niĩ ndĩ sawa, no kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ andũ acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe na merire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda twĩrire twĩ mbere ya Ngai wĩre Ngai nĩ ndahoya kera Mwathani, njohera mawaganu, njohera maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩka baba, njohera nĩ ndenyihia na nĩ ndakũhoya ũndekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njohera na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda twĩre Jehova kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagarũrũka kuma kwĩ njĩra citũ njũru, nĩ twagarũrũka kuma kwĩ njĩra ciothe cia waganu, nĩ twagarũrũka kwĩ mĩthiĩre ĩrĩa yothe mĩũru, nĩ twahoya ũtũrekere, nĩ twahoya ũtuohere, nĩ twahoya ũtũtherie, nĩ twahoya Ngai witũ wĩigue tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria thakame ya Jesu ĩtũtherie rũcinĩ, ĩtũthambie, ĩtũtue andũ magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkwĩra tu Mwathani ndahoya tu ũndekere Ngai, ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie, ndoka ndĩnyihĩtie, ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe tu Ngai, nĩ nderira mahĩtia, nĩ nderira mawaganu mothe, nĩ nderira maũndũ mothe, nĩ nderira Jehova Ngai, na ndikũgera njĩra icio hĩndĩ ĩngĩ, ndikũgera njĩra icio iria ingĩtũma ũhũre, iria ingĩtũma ngĩe na shortcut thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai nĩ ndahera
Ngai njohera thambia na mũthobi waku na nĩngũthera thambia na nĩngũthera Mwathani thambia na nĩngũthera ndekera mahĩtia na mawaganu makwa njohera Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ njohera ithe witũ wa matu-inĩ ndekera mahĩtia na mawaganu makwa wanjĩra atĩ nĩ ũkũhonia bũrũri wakwa nĩndahoya ũndekere Ngai tũrekere ta kanitha rekera athuri a kanitha ũyũ rekera atumia a kanitha witũ rekera anake na airĩtu nĩtumĩte nja ya wega waku Ngai no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwahera mahĩtia na mawaganu ma ngoro citũ tũkoretwo tũgĩka maũndũ moru na tũkarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai no nĩtwahera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgoka na nyĩmbo na ĩtenetio na rĩĩtwa rĩaku tũgoka twĩndahĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthambie rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũiguĩre tha Jehova tũiguĩre tha tũtherie na mũthobi waku tũtherie na thakame yaku Jesũ tũtherie na nĩtũgũthera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ũmũthĩ ndũkae gũtũhĩtũka ndũkahĩtũkia athuri a kanitha ũyũ ndũkahĩtũkia atumia a kanitha ũyũ ndũkahĩtũkia anake na airĩtu ona ciana nini Jehova ndũkae kũmahĩtũka Mwathani ndũkae kũmahĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria meciria maitũ theria ngoro citũ tũtherie Mwathani tũtherie Baba tũtherie Jehova Ngai na tũtue andũ magĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia nĩtwakũneneire nĩ tondũ we wĩ mwega nĩtwagũkumia nĩ tondũ we wĩ mwega nĩtwakwambararia tondũ wĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ thayũ ta waku Mwathani in the mighty name of Jesus rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwanyiha mbere-inĩ yaku Ngai tũkĩhoya wega waku na tũkĩhoya Jehova Ngai ũtũririkane na ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩtwahoya Jehova theria ngoro citũ nĩgetha bũrũri witũ nĩgetha bũrũri ũrĩa mũndũ thĩinĩ waguo biacara ĩyo ĩrĩo bũrũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũmĩririkane na njĩra nene bamĩrĩ ĩyo ĩrĩo bũrũri ũmĩririkane na njĩra nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtungata-inĩ ũcio Ngai ũririkane na njĩra nene in the mighty name of Jesus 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 watwĩra atĩrĩrĩ Jehova atĩ andũ aku mangĩkerira rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwerira Mwathani nĩtwahoya tũrekere mehia maitũ twahoya tũthambie no tũrekere mehia maitũ thĩinĩ wa Jesũ nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ thayũ ta waku gũtirĩ wĩhokeku ta waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũka mbere-inĩ yaku Ngai tũhoya tũrekere mehia maitũ Ngai tũrekere mawaganu maitũ tũrekere Jehova tũrekere ithe witũ wa matu-inĩ tũrekere gatũrũme ka Ngai in the mighty name of Jesus Father we worship you Father we honor you nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ Ngai mũnene tawe tũririkane Jesũ no twĩke wega Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ in the mighty name of Jesus blessed be the name of God blessed be the name of everlasting Father nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia nĩtwagũkumia nĩtwauga wĩ Ngai witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe in the mighty name of Jesus blessed be the name of God blessed be the name of everlasting Father blessed be the name King of all the glory nĩwagĩrĩire kũgocwo nĩtwakũgoca Ngai nĩtwakũgoca Mwathani nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũkumia nĩtwauga wĩ mwega Jesũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hallelujah hallelujah we nĩũhotaga mothe Jesũ thank you Holy Spirit of God hallelujah thank you Jesus thank you Holy Spirit of God hallelujah nendo nyite ũcio ũngĩmũriganĩtie guoko shika jirani yako mkono hallelujah as I welcome Pastor Getita ahoere kanitha ũyũ witũ nyita jirani yaku guoko
Nyitosho muriganetia guoko. Hallelujah. Shika jirani yako mkono. Ngenda tuhoe mahoya ma gwitikaniria. Hini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Jesus. Lekei Ngai witu. Nĩ tondũ Ngai witu nĩ mũnene. Nĩ tondũ Ngai witu nĩ mũigwatha. Nĩ tondũ Ngai witu nĩ ekaga. Nĩ tondũ Ngai witu nĩ inainagia ikũthi. God, we need you today. God, we need you. God, we need you. God, we need your presence. God, we need your anointing. God, we need your voice. God, we need you. Mwathani, wewe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya waku nĩ mũnene, kwambarara gwaku no kũnene. Nĩkĩo tũiga wewe Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩ na andũ wa kuga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ, Ngai witũ, twetia thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai ĩrotuĩka ya kwĩhanda rĩu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩrotuĩka ya kwĩhanda rĩu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Rĩingĩrĩro rĩa ngĩtiĩrĩa twaria thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩingĩrĩro rĩrĩa twaria thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, we Ngai witũ wonaga tũtũra tũtonaga. Mwathani ũtuonagĩra marĩa marĩ thiri-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twaria thakame ĩrĩa Ngai witũ gũtarĩ kĩndũ ĩtihagia. Ngai witũ gũtirĩ roho mũũru ona ũmwe. Ngai witũ ũngĩtihia thakame ĩyo. Ngai witũ nĩ twetia thakame ya Jesu mũrũ wa Ngai ĩrotuĩka ya kwĩhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twaregana na magongona mothe ma nduma, twaregana na maagenti ma devil worshiper thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetia mwaki kuuma igũrũ ũharũrũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ na gũcina magongona mothe maru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, wewe Ngai na wĩkaga ũndũ kũrĩ na gĩtũmi na kĩene. Kĩgongona gĩkĩ kĩrĩ na gĩtũmi thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kahawa West, na ithuĩ nĩ twatangatha gũtirĩ ũũru wothe ũngĩgatwĩtihia tũrĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu. Mwathani, wewe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twetia mwaki kuuma igũrũ ũrĩa ũcinaga maũru mothe, ũrĩa ũcinaga ndaimono ciothe, naguo twetia rĩu the fire of God. Nĩ twetia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ twetia ngwatanĩro theru ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we. Twetia thakame yaku kĩgongona ĩrotũnyitithania mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ kĩgongona kĩama, tuĩka wa gũtuonekanĩra, tuĩka wa gũtũiguĩra tha, tuĩka wa gũtũhe ngwatanĩro theru. Twetia roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria. Nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tũiga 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 wĩ Ngai. Mwathani, thamaka rĩu, thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thamaka kũrĩ anake, thamaka kũrĩ airĩtu, thamaka kũrĩ athuri, thamaka kũrĩ atumia thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, wĩtagwo na ũkaigua, ũmathagio na ũkoneka, ũringaringagĩrwo ũkahingũra. Nĩtuoka nyũmba-inĩ yaku, kĩgongona gĩkĩ tuonatuo kĩndo kĩgongona gitũ, harĩa twambataga ciro-inĩ, tũgoka tũgatũngana na uge waku, tũgatũngana na ũrĩa ũkwenda na ithuĩ. God, we are here, Jehovah, to listen to your voice, to listen to your guidance, O Lord, because you are the King. Because you are the King. God, we need you. God, we need you. God, we need you. God, we need you. We need your voice. We need your guidance. We need the Holy Spirit. God, we need you. God, we need you. We need you, Jehovah. We need you, Jehovah. We need you, Jehovah. We need you, Jehovah. In the name of the Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Messi. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Yes. Hallelujah. Hey, Jehovah, you are God. You're mighty Father. When the hot tago Jehovah, the Twagotea, the Twakunehia, what did any Honagia, for Rivi to Jehovah, now do I come here here, now do I cohoya, Naquerida we to Jehovah, at the Maudamasio Morte, Natuagaro Lokakuma Moaganine Maito, Nioka Honia for Rivito, to a Cabereaku as Kenyans, then to Hoya for Riva Kenya, Nitosio Gemoriganeti, they knew what it was their Jesu, as I welcome Pastor Mofea. I get to Hoya, they knew to Afro Kenya. It went to a Kenyan with a purpose. It went to a Kenya, and I get Tommy. Nanikogia to me the way. Oh, boy, Kenya. Nadole will Ganta. They got the Diago Gasoka Kenya. They knew what it was their Jesu. They knew what it was their Jesu. They got a little kind for Rivito. Thiĩ na mbere na kũhoera bũrũri waku ũrĩa ũrĩa ũtũũraga. Ĩtĩkĩra tu kũhoera bũrũri waku ũrĩa ũrĩa ũtũũraga. Bũrũri ũyũ waga thayũ, ona we mwene ndũrĩ na thayũ. Bũrũri ũyũ wa gĩkuũ, gĩkuũ kĩu nĩwe kĩngĩkora. Gĩkuũ kĩu kĩngĩkora mwana waku, gĩkuũ kĩu kĩngĩkora mũndũ wanyu. Bũrũri ũyũ wagĩa mathĩna, thĩna ũcio nowe ũngĩkora. Ĩtĩkĩra tu gũtumũra kanua gaku tu, o gwete kiugo kĩmwe tu nĩ ũndũ wa bũrũri waku ũrĩa we ũtũũraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ Ngai wendire ũciarĩrwo kuo, nĩ Ngai wetĩkĩrire ũkũrĩre kuo, na tondũ nĩ tũrona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Ĩtĩkĩra kwĩra Mwathani rĩu aingĩrĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, hinya wake ũthamake kuo, ũtugi wake ũthamake kuo, riri wake ũthamake kuo, itu rĩa ũũru tũrĩhũndũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ũrauga nĩguo Ngai areka, ũguo ũrauga nĩguo Mwathani areka, ũguo ũratumũra kanua gaku ũkagweta, ũguo nĩguo Jehova areka. Jehova areka ũguo ũrauga, tondũ ũraiga matũ make nĩwe mathikĩrĩirie, maitho make magagũcũthĩrĩria, na gũtirĩ mahoya airaga ma ndungata ciake ona ciĩ nini. Ũguo nĩwe Jehova athikĩrĩirie, ũguo ũrahoya nĩ gũgwĩkĩka, ũguo ũraiga nĩ gũkĩka. Ciugo icio ũratumũra kanua nĩ cigwĩkĩka. Ciana ciaku nĩ ikũhithwo, aciari aku nĩ mekũhithwo, andũ anyu nĩ mekũhithwo, na bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri wĩna thĩna nĩ ũgwati harĩ ithuĩ, bũrũri wĩna thĩna nĩ ũgwati harĩ kanitha, bũrũri wĩna thĩna nĩ ũgwati harĩ mĩciĩ itũ, no tondũ wa ciugo ciaku icio ũrahoya mbere ya Ngai nĩ gũgũcenjia na nĩ gũkwagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke erũ ikũrũkĩra ngoro cianyu othe na tumia
kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai wothi kuwa Iburahĩmu ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩtha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire meiana waganu na mahĩtia thambia ndere ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthĩ Baba nĩ waiyire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia macio ndũgatũinĩririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũ ĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani nĩarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiura anga nĩ ũhoti waku Jehova wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mũhianano nowe ndũtariĩ togwo-ithe itũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene ena ũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke erũ ikũrũkĩra na viothe na tuthi na anake na airĩtu na ciana ciake wĩna ndathimo mĩthemba yothe gĩkĩrĩkanĩro gĩaku Jehova nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani ona rĩu ningĩ nĩ twatea rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ nĩ ũtwendete mũno na nĩkĩo ũthiĩte na mbere na gũtũhitha na nĩkĩo ũthiĩte na mbere na kũmenyerera mĩoyo itũ rĩtwa rĩaku mũthamaki mũnene rĩrotĩo na rĩu ithuĩ ta kanitha waku athuri na atumia anake na airĩtu na ciana tũkĩte mbere yaku rũcinĩ rũrũ gũgũthaitha ũtũrekere mawĩhia maitũ nĩ twaiga nĩ sori nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkwĩhĩtie nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe mũthamaki wa thayũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku no tugi waku twahera mehia mothe ma bũrũri witũ twahera mehia ma mũthamaki witũ twahera mehia ma atongoria itũ othe ona arĩa twathagwo nĩ atongoria acio Mwathani nĩ twahera mehia macio twahera mehia ma kanitha mũthamaki mũnene rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ
nitugwikite maundu ma gukurakaria no kiugo giaku kiugaga ni uri tha nyingi muthamaki wa thayu na ni ukurekereria tha ciaku thiini wa bururi waku Mwathani. Ngai wa aria mari muoyo ndukureka tuthire oro uguo tuhu Mwathani, ni ugutuiguira tha na ni ugutucokereria muthamaki wa thayu. Itikira kuiguira bururi uyu witu tha Mwathani, ni turona maundu maria marahanika muthenya oro muthenya, no tondu ritho riaku no ricuthiriirie Ngai witu, ni undu wa guo atumia makuhoya tuiguire tha, ni undu wa guo athuri makuhoya tuiguire tha, ni undu wa guo iritu ananake makuhoya tuiguire tha, undu wa guo ciana ici cia kuhoya tuiguire tha. Jehova ndugaturekererie hindi ingi Mwathani, tiga kuneana mioyo itu Mwathani, tugitire muthamaki wa thayu. Ni twahoya ugitire ciana citu Jehova, gitira atumia aria akuru na athuri aria akuru, gitira mawira maitu Mwathani, bururi witu ndukareke wanangike thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tha ciaku nicio twahoya muthamaki munene, na tondu ni twi ni uri tha muthamaki wa thayu, ni ugutuiguira tha na ni ugutukirira maundu mothe maria makurakaritie, ugutonya ngoro cia tongoria Mwathani aria maragia ciugo cia gwakania bururi, mambie kwaria ciugo cia kuhoreria bururi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni turamenya tongoria itu Mwathani ni mariganirwo we ni uturaga, no riu twamahoera umuthi ngoro ciao Mũrungu mwene hinya wothe ciambia gukugarurukira na ciambia gukwenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona ithuĩ tutongoragio muthamaki ni tukinyite handu tukariganirwo ni uturaga, twahera mehia macio rucini ruru, twakina mehia macio rucini ruru, turekere Ngai wa mana wa kigongona, na nigetha kuma riu na guthie na mbere bururi uyu witu wambiririe kwarahuka ringi, bururi uyu witu wambiririe kugia thayu, bururi uyu witu wambiririe kugia riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova ro turathima, Jehova ro tuiguira tha, Jehova ro tuonekanira, Jehova ro tuteithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Angikorwo ni mehia mathinjiri ni twaguthaitha Jehova urekere athinjiri aitu, angikorwo ni mehia maria waheire wira wa kigongona nio makwihitio karekereria bururi, ni twahera mehia macio rucini ruru, ni twahera mehia macio rucini ruru, ni twahera mehia macio rucini ruru. Ngai witu tuiguire tha, Ngai witu turekere, Ngai witu tukire, utuhonokie muthamaki wa thayu. Nineve marakorereire Jehova, marehinga kuria na marehinga kunyua, mareitiriria muhu maguthaithe. Kaĩ ngoro icio cithiĩte ku Mwathani, ngoro icio no citonye atongoria itu, ngoro icio no citonye nene itu, ona maige riu ni ihinda ria gugucokerera, nawe tucokerere muthamaki wa thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ugituiguira tha, kanitha waku ni ukuhota gukugoca. Mwathani ugituiguira tha, kanitha waku ni ukuhota gukwambararia. Mwathani ungituiguira tha, kanitha waku ni ukuhota gugukumia, nayo ngumo yaku ni kuhunja guothe thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu ni twetikia bururi wa Kenya ni wahona, mihaka ya bururi wa Kenya ni yahona, mihaka ya bururi wa Kenya ni yahona thiini wa ritwa ria Jesu. Riu kwina thayu tondu ni ugutuitiriria thayu waku, riu kwina hinya waku, riu kwina utugi waku tondu ni ugutuitiriria hinya waku ritwa-ini riaku itheru Ngai na ria Roho na ria Mũrũguo Jesu Kristo twakuhoya na twagutia. Amen, amen. Ya Yesu makofi mazuri mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witu hamwe na ithuĩ, tukuga tu nikurejeshe. Nasikia sauti ya Mungu ikituita nikurejeshe, nigetha tucoke tuingire tugoce. Haya, hola mahema tu, hola. Hola tu.
kujua na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kujua na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kujua na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kujua na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Haya, tada, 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 Edemwe Elijah, na idila kurugaine, nekogwa yohio ne Jezebeli, getene komolana, eko kurugaine, gai ya tomaga, yonishia laine shitagwa mahuru, ibole hele yama. Edemwe Elijah, idila kurugaine,
mwe Elija Naidile kurugaine Nekogwa yoyo ne Jezebeli Alekowe Kaine tomana Kadishale laine chetawa mahuru Ibola Mwathani Ngai arogocwo nĩ ihinda rĩa kũingĩra kũgoca angĩkorwo hau atikuiganĩire rĩ moimĩre na haha ũhe Ngai kĩrĩa endete Mwathani Ngai arogocwo ũmũrugĩre irio iria endete arĩa agogoci nĩ wa andũ ake na twarĩkia kũgoca harĩa hena maĩ ũkĩigua nyotete praise team nĩ marakwenderia maĩ na ũrathimwo nĩ Ngai twende kazi haya weka makofi kwa Yesu. Onyita na guoko. Eni onyita na guoko. Tikaragena. Eni ene kuera bote. Wako. Eni eni karagena. Madena inemu. Eni ene nada. Odelia.
Ndio
welcome our bishop. Karibu sana our bishop. His grace our bishop is together with us. Acha tupigie Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri mazuri. Karibu sana. His grace our bishop. Karibu sana. Hallelujah. Karibu sana. Amen. Karibu sana. Amen. Hallelujah. Tupigie Yesu makofi mazuri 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 mazuri. As I welcome teacher. Na ili aendelee. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Let us appreciate God once again. Horera mwathani rohe. Horera mwathani rohe. Thank you so much. Geithio cio muriganetie, welcome in our service today. Onokorwo ni ukumugeithĩtie mugeithie ucio we mbere yaku, ucio we thutha waku, mugeithie rita rĩngĩ. No mwĩre eigue harĩa hagĩrĩire. No mwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo na nĩ mũthenya mũnene. Amen, amen. Welcome our bishop. We are very happy. Nĩgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũmwĩtĩkĩria mũikare thĩ tũhũrĩre praise and worship rũhĩ rwega magĩikara thĩ. Hallelujah. Ndĩrenda tũgĩe na ihinda inini rĩa ciana citũ. They minister in their own way. Praise God. Hihi matwĩre ũrĩa makoretwo magĩthoma. Na they minister in their own way, as I'm saying. Koguo nĩ magũkorwo na presentation. Nĩ meharĩirie mũno makĩria. Na Ngai nĩ mwega. Nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere o wega. Arimũ ndĩ ũmwe wao. Nĩ tũkoretwo Ngai agĩtũteithia kũmatungatĩra ona kũmathomithia. Bwana asifiwe. Nĩ tũkoretwo tũthomete topic nyingĩ. No ũmũthĩ mararia ũhoro wa being like Jesus in character. We have been teaching them having good character. And so, they imitate Jesus in character. So, whatever they'll be talking, it is whatever they'll be presenting. Kana maũndũ marĩa makuga, the Bible verses, the poems, it's more about being like Jesus in character. Na nĩ irathi ciothe makuingira o kirathi ge present na hawatachukua muda sana. Kwa hivyo tuwapigie makofi wanapoenda kuingia. Najua walimu wamewapanga vizuri na najua ya kwamba itakuwa ni vizuri. So karibuni sana. Karibuni sana, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Doro, give us some music as they get in. Gĩkĩ nĩ kĩrathi gĩa ciana iria nini biũ, from age 3 up to 5 years. Tumahũrĩre rũhĩ rũngĩ, ndũkanoge kũmahũrĩra rũhĩ rwaku, mahũrĩre rũhĩ. They feel encouraged na makorwo na confidence. Thank you so much. Appreciate them again. Wakipangwa meda wikara makihuragirwo ruhi matikaigwe ta gukirire muno. Wira wa ciana ndukorogo we muhuthu. Gubangwo no wira, guka no wira. So be patient with them. Na nijue Ngai ni akumurathima.
Asanteni sana. Wametuambia tulete wengi kwa Bwana Yesu. Leta mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, wafike 7 na hata zaidi kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Wapitie hapa ndio wengine wawe wanaingia. Praise God, church. Praise God again. This is Zion's class presenting about being like Jesus in character. Welcome. I want to be like Jesus, deep down in my heart. I want to be like Jesus, deep down in my heart. So deep, so down, so deep down in my heart. So deep, so down, so deep down in my. I want to be like Jesus, Jesus in my heart. I want to be like Jesus, deep down in my heart. So deep, so down, so deep in my heart. So deep, so down, so deep down in my heart. Being like Jesus in character is great. Galatians 2:20, it says, it is no longer I who lives, but it is Christ who lives in me. This life that I live now, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave his life for me. And these are the character of Jesus. Thank you so much. Tuwapigie makofi hata wao wakiondoka. Jesus' character is love. Jesus' character is honesty. Jesus' character is kindness. It's all about Jesus' character. As we welcome the next class, to appreciate pia wao. Wapigie makofi hata wao. Praise God, church. Praise God again. In front of you is there, ready to present a memory verse, a solo verse, and some questions. So, be our guest, ride with us, reach destination, and enjoy. Ephesians 4:32, it says, instead, be kind and tender-hearted, forgive one another as God has forgiven you through Christ. Praise God, church. Praise God again. My name is Precious from the Emmanuel class, and I have a poem. In front of you is Precious, ready to present a poem entitled, I Belong to Jesus. Yes, I belong to Jesus in character. So sit back, relax, and enjoy. Don't forget to tiki ya kola. Keti kitako, kiti ni chako. Usibanduke. My life is not my own to claim. I bear the beauty of his name. In every choice and every stand, I rest within the shepherd's hand. With gentle grace and humble heart, I seek to live the better path. Though tested by the world's design, his characters will clearly shine. Jesus always speaks the truth. He asks more and offers more. He values all of us. He is moved by compassion. He always forgives us. A quiet peace, a faithful guide, because I know whom side I belong.
Don't you think that Jesus' characters are excellent? Let's all follow Jesus' footsteps and live a happy life. Glorious. Be blessed. So, good morning, Emmanuel. It is wonderful to be in the house of the Lord. It is wa. It is na. So here with me I have some questions. Are you ready for my fire quick questions? So, who can tell us what it means being like Jesus in character? Following Jesus' footsteps. Wow, following Jesus' footsteps. That's great. Ways that shows you are like Jesus. Ways in which that Jesus shows that he's ours. He's our defender. He's our defender. He is our guide. He's our guide. He's our protector. He's our protector. He's our cover. He's our cover. He's our savior. He's our savior. Wow, that's wonderful. How do you apply this topic of being like Jesus in today's life? Going to church every Sunday. Going to church every Sunday. Reading the Bible always. Reading the Bible always. Helping the Be needy. kind. Helping the needy. Being kind. Forgiving others. Forgiving others. Spreading the word of God. Spreading the word of God, and all other questions are correct. So, let's go to lessons learned. What have you learned? I must be closer to God. You must be closer to God. I must go to church every Sunday. You must go to church every Sunday. I must follow Jesus' footsteps. You must follow Jesus' footsteps. You must believe Christ as my Savior. You must believe Christ as your Savior. When you follow Jesus' footsteps, you'll grow spiritually. Awesome. So the other question, reasons why we should follow Jesus. He is our guide. He is our guide. He is our protector. He is our protector. He is our provider. He is our provider. He is our savior. He is our savior. He is our guide. He is our guide, and that is very great. Thank you for participating. So, wow, Charlize, thank you for teaching us about being like Jesus in character. Isn't she not amazing? She's amazing. It's true. Yes. So, thank you. Thank you. Thank you so much. Tumesoma mengi kuhusu Jesus character. We umesoma kitu? Niwaulize questions. Umesoma kitu about being like Jesus in character. Watoto, they have ministered to us, and I believe even you and I, we are going to imitate Jesus. We are going to be like Jesus in character. Let us appreciate them again. Tuwapigie makofi. Asanteni sana for your patience and listening to them and also appreciating them. Thank you so much, the Sunday school teachers, kwa kazi nzuri ambayo munaifanya, na nyinyi wote wazazi and everyone else. Thank you for supporting the ministry. Right now, I want to request our bishop uombe hawa watoto. They are going to come back here again. Watoto, naomba muweze kurudi hapa. Our bishop is here with us. Ndio aweze kuwaombea, kuwabarikisha, and to commit you before the Lord. So karibu sana, Bishop. Thank you so much. To appreciate our bishop, and thank you so much once again for coming. Bwana asifiwe. Tupigie watoto wetu makofi mazuri. Amina. Hallelujah. 1 2. Tuwapigie makofi mazuri mpaka wafike hapa katika jina la Yesu. Just look and see how innocent they are. Nataka upate mafundisho kwa hawa watoto sasa. Ukiwaangalia hivi utaona how innocent they are.
wametokea, wako na furaha. Aya matiri mundu gatagati-ini kao gutiri mwana umenanite na uria ungi, na gatagati-ini ga ciana icio uguo ituritie maru gutiri mwana ucambitie uria ungi. Gatagati-ini kao gutiri utunyitie uria ungi. Sijui kama umeona hiyo. Ngoro ciao ni hinguku, na nginya rĩrĩa merwo nĩ mekuhoerwo gatagati-inĩ kao, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ warora harĩa gũturia maru, aturia oro harĩa gũka. But sometimes ithuĩ nĩ tũkoragwo na maũndũ macio, ona ndũngĩrigania na mũndũ, ndũngĩnyita na moko nake, tondũ thĩinĩ waku nĩ ũraigua akũrakarĩtie thĩ na igũrũ. Amba woe guoko na igũrũ wĩta mũciari, Mwathani nĩ twahera, tũcokerie ngoro ihana cia twana, tukwendage tutari no cuke thĩinĩ wa ngoro citũ. Theria meciria maitũ na ngoro citũ nigetha tuhane ta twana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sasa nataka uinue mkono wako uelekeze kwa watoto hawa. Na nyinyi watoto, kila mtu ashukue mkono wake mmoja wa kulia, mtoto wa kulia. Baba, katika jina lako Yesu tunakushukuru kwa sababu ya baraka ya watoto ambao ulitupatia na ukotujalia. Hii ni baraka ambayo imetokana na kwako Mungu, na tunataka kunena baraka juu ya maisha yao. Tumewabarikisha kwa madhabahu haya. No ukorwo muthe matiramenya maraturia maru niki, no ni kwenyitithania na kigongona. Ndahoya kigongona giki kimaragiririe, magikura, makineneha, ona magituika. Miturire yao ndamiga moko-ini maku Ngai, tondu we no ugire ciana irehagwo kuri we. Ni twarehe ciana citu, twacirehe kigongona-ini nigetha cio Mwathani ikure na uhoro wa Ngai, nigetha thiini wao Mwathani matikanagerere ruo-ini ruria tugereire, na matikanagerere thina-ini uria tugereire. Thiini wa ciana ici ni mahua maitu maria magemagia kigongona. Twamahoera nginya riria me thukuru magithoma, marogia na ugi wa Ngai. We pray for wisdom and for knowledge. Megithomo Mwathani magikaigerio, na riria meguthoma na magithomithio, meciria mao maroiguaga githomo. Twamaharathira ati ni magatuika andu avata, destiny ciao twaciga moko-ini ma Ngai. Twatangatha kuma muthenya wa umuthi, aya matigatuika akuharagana, aya matikora, aya kuma muthenya wa umuthi destiny ciao twacihitha kigongona-ini. O ta uria Musa ahithirwo thiini wa ithanji nigetha agakura agatuika mutongoria, aya twamahitha kigongona-ini nigetha magatuika atongoria. Thiini wao ni twekira the seed of God, thiini wao ni twekira a great destiny, thiini wao ni twamatangathira ati kuria tutakinyire ni magakinya. Matikanohwo ni maundu ma ndira, matikanohwo ni maundu ma mbari, na matikanohwo ni maritwa maria tumetete. Umuthi ni twamanahe kigongona-ini. Kumandagikeno, we surrender our children to you. Ngai kumandagikeno, take over upon their life. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Watoto wote tuseme amen. You are so blessed. Ninawapenda sana na mmebarikiwa sana. Ninyi mnanipenda? Mnanijua? Naitwa nani? Bishop Mwangi Zakayo. Na mimi ninawapenda sana. I bless you. Muende na kila mmoja akienda nyumbani asalimia mama yake na baba yake, si ndio? Na wakati utarudi shule uende ukue namba 1, si ndio? God bless you. Mungu awazidishie kwa baraka. God bless you. Amen. Let us appreciate our bishop and our kids. Amen. Twemo koma ituna iguru tuge ciana citu irathimo. Amen. Na twitikanĩrie na ihoya rĩrĩa twahoerwo nĩ our bishop, kũrĩa ithuĩ tũtakinyire ciana citũ nĩ igakinya, na kũrĩa tũtatuĩkanirie ciana citũ nĩ igatuĩkania, na kĩrĩa twarũaga na tũrũaga nakĩo ciana citũ citikanarũe nakĩo. In the mighty name of Jesus. Thank you. I recognize the presence of the team of Kraje. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Our bishop, we are happy. Turi akenu. Kahawa West, are we happy? Tokenaga ati atwakena. Amen. Bishop wagithia twĩrĩria tũtiga moko-inĩ maku. Na no ndĩraikaraga ngakĩrora our bishop moko-inĩ maku. Na thengio nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku na twĩ moko-inĩ mega. Mwathani arogocwo. Thank you. God bless you so much. Thank you, our Gideons, our Deborahs, our youth, our readers.
Ngai amurathime muno makiria. It is time to give. Hariria maruta maku thiini wa nyumba ya Ngai maria tuheanaga ni tondu wa kumenya kiria twinakio ni Ngai utuhete. Maria tuheanaga ni kumenya Ngai witu ni Ngai na he can do without us, no tutingedu tutari na Ngai. Maruta maria tuheanaga ni tondu wa gutia Ngai na ni tondu wa kuonania wendo witu kuri we. So prepare your thanksgiving, prepare your tithes in the mighty name of Jesus. And as you prepare, ndenda kuga that Tuesday ukoragwo we muthenya wa Deborahs kuma hwaini ni makoragwo na their fellowship. On Wednesday we have huduma one-on-one with our bishop kuma thaa igiri, na on Wednesday hwaini we have Gethsemane service. Kindly give us the number that we can channel our giving through. On Thursday ni muthenya wa fellowship ya youthi, na youthi ni turamuririkania kwina conference mweri wenana. Muthie na mbere kwihaririria, muthie na mbere kuregister, na nigetha mugakorwo mwina conference gaciru na aciari aitu. Kindly ukiwa uko na mtoto itikira kumregister na nigetha goka thome na thie na kirathimo. Our youth chairman kindly stand and wave. Thank you. Kogo tondu ni njui gwi ciana cigukorwo cie thiini wa boarding school itikira kuregister wi muciari through our chairman, and God will bless you so much. On Thursday kuma thaa ithatu cia utuku ni gukoragwo na fellowship ya Deborahs online. Ni ura requestwo thiini wa Deborahs querying itumagwo itikira ku join, and God will bless you. On Friday we have prayers in the house of the Lord from 6 to 8. Twambiriirie Friday and we had a good number. Juririo cionge wariko. Amen. Itikira guka tukaira ritwa ria Mwathani, tumathe Ngai na Ngai ni egukurathima. Thank you, our praise team, as we give. Nigwanirira Jehova na gikeno, gutungatire Jehova ndi mukenu, kumenyete we Jehova wewe Ngai niwe watubire na ithuothe turi aku. We mwega Baba, gutire Ngai ungiona kuhana tawe. Mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene. We mwega Baba, gutire Ngai ungiona kuhana tawe. Mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene. Nikwanirira Jehova na gikeno, gutungatire Jehova ndi mukenu, kumenyete we Jehova we ni Ngai niwe watubire na ithuothe turi. We mwega Baba, gutire Ngai ungiona kuhana tawe. Mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene. Mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene. Mawira maku matuikite igai ria kwa Mwathani wakwa ria kinya tene. Thina nyonagio ni andu aria mathuire ukinyagiria wega waku Jehova. We mwega Baba, gutire Ngai ungiona kuhana tawe. Mawiko maku ni mairathimo nyingi tha ciaku ituraga tene na tene. We mwega
we mwega baba gutire kayo kero kuhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi na cia kwitũraga tene na tene we mwega baba gutire kayo kero kuhana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi na cia kwitũraga tene na tene. Amen. Tithers and thanksgiving. Kana gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na ũke na maruta maku magũcokia ngatho. God bless you so much. Wirathimagĩra mũndũ wothe mũndũ wĩ igweta na mũndũ tarĩ igweta we ũkamũtong'era ũkamũrathima ũkũmũrathima wĩ mwega baba gũtirĩ kayo kĩrohana tawe mawĩko maku ni mairathimo nyingi na cia kwitũraga tene na tene wĩ mwega baba gũtirĩ kayo kĩrohana tawe mawĩko maku ni mairathimo nyingi na cia kwitũraga tene na tene wĩ mwega baba gũtirĩ kayo kĩrohana tawe mawĩko maku ni mairathimo nyingi na cia kwitũraga tene na tene. Naomba tukaweze kusimama getha twarie kirathimo even ni tondu wa offering iria waheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wa wega waku. Twĩna ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tondũ wa gũtũrathima na gũtuonia wega waku. Kĩo Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twoka kĩgongona-inĩ twĩna mĩhothi itũ ya kwĩyendera nĩgetha tũkuonie wendo witũ harĩ we Mwathani, nĩgetha tũgũtĩe nĩ kũmenya kĩrĩa ũtũhete kiumanĩte na kũrĩ we. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe hinya wa gũthondeka ũtonga. Rĩu Mwathani mĩhothi ĩrĩa yaheanwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndamĩamũkĩra ndĩna ngatho, ndamĩamũrania na maruta marĩa mangĩ kĩhũthĩka thĩinĩ wa wĩra waku Mwathani ĩtĩkĩrĩke nĩwe, nakĩo kĩrathimo gĩkinyĩre andũ aya aku. Marathime no meke maũndũ mega, monie wega waku na ũtugi waku kũringana na ũtonga wa matu-inĩ. Thank you nĩ tondũ arĩa moka marĩ na ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ moka kuga nĩ thank you nĩ tondũ wa mbaro mahotanĩire, moka kuga nĩ thank you nĩ tondũ wa irathimo mathathimĩte. Twakĩhoya atĩrĩrĩ Mwathani, arĩa ũhotanĩire mbara wĩtĩkĩre ngatho ciao na ndũkareke mbara ĩyo yarahũke hĩndĩ ĩngĩ. Arĩa ũhonetie mĩrimũ wamũkĩre ngatho ciao na ndũkareke marware hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Arĩa ũrathimĩte na ũkaramia mĩhaka amũkĩra ngatho ciao na ũthiĩ na mbere kũmarathima, ũthiĩ na mbere kũmatheremia, ũthiĩ na mbere kũmagacĩrithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkiuga we wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga, wĩ Ngai ũrathimaga, wĩ Ngai wambararagia. Aya me haha Mwathani na arĩa matũmathĩa tithes, ndahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Rathima wĩra wa moko mao, marathime no magacĩrithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I declare Malachi 3:10 atĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkũmakũũmĩra memenyi no tũme magacĩre mũno. Rĩu ndadeclare kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũmarathime no meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Put your thanksgiving and tithe on the altar. God bless you so much. Na mwĩke maũndũ mega, Ngai amũrathime na mũkĩrĩrĩrie. Nĩ tũrĩ na mũcirika witũ ũkuĩrĩirwo nĩ mũciari na twĩna fellowship ũmũthĩ after service.
Mudebora witagwo Elizabeth tuguthie gwake turi othe ti Deborahs meguthie tuguthie Deborahs Gideon and youth gwake ni haria opposite kanitha wa Full Gospel Church. Thank you, God bless you so much. Namweke maundu mega. Thank you, Pastor Masi. Hallelujah. Ndenda turugame na iguru na nigetha tugoshe na Ngai ni guturathima. Hallelujah. Hallelujah. Rekei turugame. Amen. Niguo tugoshe Ngai. Amen, amen. Ndirenda twambiriria na rwimbo ruria rugaga gocai mwathani wa theru. Riu tumete iria iriku. Pau. Twende kazi. Haya. Ni bebe.
Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Mwathani amukira ugoci ucio kuma kigongona-ini giaku ni twagucokeria ngatho we uinagirwo gakena ni twakugoca we ukenaga riria ukuinirwo ni ndungata ciaku ni twakwambararia twaku celebrate na kukuhurira ruhi. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. And now people say Amina. Adore the Moga Amen. Amen. Hugukira ucio muriganitie nake mugeithia high five. No coke ocimairo. Mwire Ngai arokurathima. Ngai arokurathima. Tiga makoro geithia mundu nginya ucio wi mbere no ucio wi thutha. Mwire Ngai arokurathima. Ngai arokurathima. Amen. Mwire Ngai agwike wega. Ngakurathima na gwike wega. Na kuhe kiria ngoro yaku iririirie. Na kuhe kiria ngoro yaku iririirie. Ucoke kumania na ndaike umwire smart. Mwambie ako smart. You look smart. Very smart. Na ndwego murore wega murore. Tiga kumwire rira kenyururi mwire mundu wa Ngai ni withambite. Withambite no gekamura. Mwire mundu wa Ngai ni withambite wega. Withambite wega. Ndiki utaramwariria mwire mundu wa Ngai ni withambite biu. Ruhurira Ngai witu ruhiri wega. Can you celebrate Jesus? Can you celebrate Jesus? Thank you, Lord. Amen. Amina. Amina, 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 Amen, Amina, Amina. Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Pastor Mufi adie kando wero boro rero iragwo. Kiria mwathani ete ndacokia ngatho na kiria itari nakio. Sijui kama unajua hiyo. Ni nani anajua? Pole pole. Kiria mwathani ete ndacokia ngatho na kiria itari nakio no jetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩaga nĩamete. Kiria mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩaga nĩameterera. Kiria mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩaga nĩameterera. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Amina. Na kĩrĩa tũtarĩ nakĩo Ngai Yes. nĩtũĩ nĩ ũgũtũhe. Amina. Kwenda-inĩ kwa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. And now you can celebrate God ta ihiga rĩ muoyo na Ngai agwĩke wega.
Ministers, may the Lord bless you. Ngai Amen. aromuradhima. Amen. Nĩ tondũ wa gwakania mwaki wa kĩgongona. Amũkĩra ikirathimo kĩa Jehova. Amen. As you retire to go and sit, Ngai aromuradhima. Amen. Naomba tu kwa heshima ukaribishe yule mwenzako ambaye uko karibu na wewe, mwambie karibu sana. Karibu sana. No muonie handũ hau ha gũikara, mwĩre ikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku. No nginya twaranĩrie, mwĩre ikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ gĩaku. Asa nĩ ũkwaria mwĩre gĩtĩ kĩu ikarĩra wega na nĩ gĩaku. Gĩtĩ kĩu ikarĩra wega nĩ gĩaku. Na ndũkeherio nĩ mũndũ hau. Na ndũkenyenyo nĩ mũndũ hau. Ara me kũrĩa thutha nĩ mararia, mwĩre gĩtĩ kĩu ikarĩre wega. Gĩtĩ kĩu ikarĩre wega. Nĩ gĩaku. Na ndũkeherio nĩ kĩ? Na ndũkeherio nĩ mũndũ. Ndũkeherio nĩ mũndũ na ndũkeherio nĩ maũndũ. No weherio nĩ mũndũ na no weherio nĩ kĩ? No weherio nĩ mũndũ na no weherio. No rĩu gĩtĩ kĩu nĩ ndakũhe rũtha nĩ kĩaũ. Asubuhi na mapema leo nilikuwa kwa madhabahu na twathoma na andũ arĩa tuma nao thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, the book of Acts of Apostle. Tũtigũthoma no nĩ gũkwĩra ũrĩa hagũthomaga. Twathoma tuona hĩndĩ ĩrĩa Judas akunyanĩire Mwathani gĩtĩ gĩatigirwo theri. Ugai amen. Amen. No nĩ tondũ Ngai nake nĩ wa namba nginyanĩru, ndetikagĩra gĩtĩ gĩtigwo kĩ? Ũtheri. Agĩtigĩrĩra nĩ gĩaikirio mĩtĩ na gĩacokerio mũndũ. Rĩu mũndũ ũcio nĩwe, gĩtĩ kĩu nĩ kĩaũ? Gĩakwa. Ũrocokerio gĩtĩ nĩ Ngai. Amen. Ndũnanyita ũrĩa ndauga. Ngai arogũcokeria gĩtĩ. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai arogũcokeria gĩtĩ. Amen. Hau wendaga gũkinya. There is a vacant seat. Ngai arokũhe handũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. I'm so happy today. Nĩ gũka gũkũ. Nimewamiss sana. Tumekumiss. I have really missed you. Wambere nĩ nyambe njokie ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke ndakanyonera kanya gũka kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndauga nĩ tondũ wa Ngai kũhe mweke na kũnyonera kanya. To nginya njũke. Aca nĩ kanya. Na kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ mweke hetwo nĩ Ngai na kanya. Harĩ andũ aingĩ mũno arĩa mandũthĩrĩirie marona tarĩ o nginya ngorwo ho. Tondũ marakira makauga there is our bishop. Onekei ndĩmwĩre nĩ ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ. Oh yes. That the reason why I am here today. Amen. Hallelujah. Nĩngwenda gũtwarana nawe tondũ ndanjĩrĩria kũigua mĩtambo nĩ anjia kũnyita nginya kũrĩa thutha. Korwo hatirĩ kĩgongona ndingĩrĩ haha. Oh yes. Na korwo hatirĩ kĩgongona gũtirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ. Na korwo hatirĩ kĩgongona gũtirĩ handũ ingĩhunjagia. Koguo ngwamba gũtĩĩra Ngai kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ gĩatũma ngorwo ho. Na kĩandehe nĩgetha menye hinya na ũhoti ũrĩa wonekanĩte. Amen. Tatĩĩra Ngai gũkorwo wĩ hotu. Tagoca Ngai gũkorwo wĩikaire thĩ. Amen. Tagocera Ngai gũkorwo atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Oh yes. Nĩ twagoca Ngai nĩ gũkorwo twĩ haha. Amen. Ũrĩa Ngai witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Number 2, ngũtĩĩra Ngai gũkorwo atĩ ndĩ gũkũ nĩ kwa baba. Ona korwo wakira ũigue ta ũrakarĩtio nĩ niĩ mũno ndũngĩnjeheria kwa baba. Amen. Na ndũngĩnyingata kwao. Wa baba. Mũndũ aingatagwo gwa ithe. Tondũ aciarĩtwo kũu na DNA yake nĩ yakũ. Yakũ. Rĩu naniĩ ndĩrakenera Ngai ũmũthĩ tondũ ndĩ kwa baba na gũtirĩ mũndũ ũngĩnyingata kwao. Baba. Ona ngwenda gũkũhe mandate ya kuga atĩrĩrĩ. Oh yes. Ũrĩ kwa baba na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ. Oh yes. Kĩngĩkũingata kwa baba. Amen. Wewe you catch up. Utajua kwa nini nasema haya. Leo ukamenya kũrĩa ũrĩ. Na rĩrĩa ukamenya atĩ kũu ũrĩ nĩ kuo kwanyu. Oh yes. Ndũgakorwo ũgĩtigĩra. Na ndũkarora thutha na ndũkarora mwena na mwena. Wewe ũkaroraga mbere. Amen. Ũroteithio nĩ Ngai wakwa. Amen. Na kĩrĩa ũkire gwetha tondũ wĩ gwa thoguo. Oh yes. Maandĩko mauga baba nĩ mũtongu. Na fedha na dhahabu nĩ ciao. Nĩ ciake. Na ũndũ wa mbere baba ũmenya koragwo nginya na ndirisha na mĩrango. Na ikaraga igũrũ gwake kwĩ ndirisha na mĩrango. Na nĩ ahingũraga. Na tondũ tũkire tũhingũrĩrwo. Oh yes. Nĩ ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ. Maũndũ maku mothe marohingũka. Amen.
ndaria nginya mundu wi muico aigue Oh, yes. kiria ukire gwetha na kiria ugirire Oh, yes. ngai arokurathima Amen. tamaka gwaku ni guthaka muno no nie ngutaraga giti kiria ndigire gwakwa ngai ndacoka ndaruthiriria ati nginya hauma na television television hauma na television ngiroreire ngacoka ngatara ngona firiji iria iko ni ya mirango igana na ndingikigurwo hatari kindu tondu firiji iguragwo nigetha haigagwo ki ndaririkana ati firiji iyo yuma na matumbi ma na bacon na hamburger na sausage no tamakajukirire ndatiga macio mothe. Oh my God. With a sober mind and a sober decision ndera ngoro yakwa thikiriria. Oh yes. Nawe mwiri wakwa ukire gitanda ni ngomeire matuku maingi Niguo. muthenya wa muthi ndathie kwa baba Amen. ngacokia ngatho tondu kiria ndi nakio ri ni ngucokia ngatho nakio kiria itari ri no jetereire ni undu ni jetereire ndathie ni ngugika atia Nigukiona. hurira ngai witu ruhiru wega. Oh yes. Alafu he kiundu ndajiria kuigua ta kwanjiria kugara ini kiria niguo ndajiria kuigua ndaigua kiundu kiho githaka kiranjira nginya muico turauga kiria giothe baba agutuhe umuthi turainukia. Amen. Sijui kama unanielewa. Na maundu mothe nimekwagira. Amen. Na turauga rai niki Nikria. Tingio ndo wagata turi ungenetie muno ni tondu baba ni onete ndi mugima ati angiumagara no adige. Oh yes. Ndirauga baba witu ti wanyu Witu. Papa witu. aya okay nginyoro na nyoni baba wanyu Eni. aya kogwo ni mumwendete Muno. unajua mimi naonaga kama ni wangu peke yangu. Hapana. Aya mpaka nyinyi mnampenda. Let me show by the hand of love. We celebrate our papa. Yes. We celebrate our archbishop. Amina. Amen. Amina. Amen. Unajua kitu moja ambayo inanifurahisha. Ati kuria bafari. Kuria ali. Ona kene mukenu. Amen. Ni andumire ngeithia njira wathie wire kanitha Sunday. Amen. Pulpiti yo ndagutuma. Amen. Ngakorwo nugamite ha. Sunday fabeku. Ewo. Amen. Sunday. Hey. Hey. Baba gakorwo ha. Goko. Etero cio muriganitie we nduranyita we. Wende. Sunday fabe guku. Fabe guku Sunday. Na muthenya wa gucoka Ngai ukandirikana ndi muthingu twana tutu ona tiga kuu kungi he handu heragwo atiriri baba witu riria goka otere ombugate riganirwo ni wagi wa miaka mingi na muthenya wa gucoka Ngai ukandirikana ndeithia ndure ndi muthingu ndukanatige kwa ngoma. Alafu riria turari Githurai tonye thia ngioya tumundu turia twega muimbaji mmoja akasaidiwa na roho wa Mungu akiraga twena tweke mwa mkisi Yesu mkisi Yesu mkisi tena unajua tunataka kugatiriri tupatiane kisi kwa baba. Unajua dadi mahali hapo wapi kisi ya dadi si ndio? Can you celebrate our papa in the mighty name of Jesus? Hallelujah. Na umuthi ni ndairete ngirota muno na guka tondu ona niguonaga ta mungigora guku ndacoka ndaririkana nyuma na igongona ria kuhingura irathi Ngai aratuteithirie turaka kuria kanitha-ini witu. Hallelujah. Ciana citu andu wa Ngai ikoretwo igithomera mikira-ini ya bara gatagati-ini ka bara turaigaga hema hau
ciana igathomera ho gukoira ngahinga ritho ngatwa ndinona gukara ngona kana gokite gekairwo ngamenya nĩ riũa no na niĩ ngakira ngamenya tondu baba nĩ ũrona na ndirĩ gwa gwaka we Ngai wĩke kĩũndũ rĩu Ngai nĩaratũheire mũgũnda hau na atũhe rĩu nĩtũrakĩire ciana rĩu nĩngũkĩrokete kuo na angĩkorwo baba no ahe onawe no akũhe Bwana asifiwe ndinoka ndĩ wiki nĩndoka na arata a kanitha wa priesthood wa kũrĩa Kamũtĩ-inĩ mahũrĩra irohero wega twĩna secretary wakwa etagwo Ani wa Njũgũna ndĩna mũthuri ũtandĩkagia wĩtagwo Mr. Mũtiga mũhũrĩra irohero wega twĩna mũndũ gwĩtwo Sophie mũhũrĩra irohero wega twĩna Mrs. Simon mũhũrĩra irohero wega twĩna Jacinta mũhũri wa biashara mũhũrĩra irohero wega twĩna my driver na my brother wĩtagwo Gĩthĩnji mũhũrĩra irohero wega twĩna mũndũ mũno mwerũ mũno gwitũ kanitha-inĩ ũyũ nĩ mwerũ mũno etagwo Honorable Mwangi Captain Honorable Captain thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na haha twĩna mũthĩnjĩri wĩtagwo Pastor Lena aheo microphone nĩgetha ageithanie ũkogeithanie kuja hapa usalimiane tondu mũthĩnjĩri nake nĩakĩbataire kũgeithania geithania. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona ninulie tu mkono. Naitwa Pastor Lena na hudumu kule Kamũtĩ-inĩ chini ya hii mafuta na niko nyumbani, niko kwa baba yangu. Pia huyu ni ni baba yangu. Leo nimeangalia nikaona askofu anakaa kama anataka kuenda pahali. Nikamwambia na kufuata kote kwenye unaenda. Na amenileta mahali pazuri. Mbarikiwe sana. Tupigie mchungaji makombi mazuri. Amen. Hena andu angi meha mariganagira i. Twina mundu gwitwo Karanu muhurira irohero wega. No rugamagira security na makinyaritie hau riu mena murata ungi witagwo Bernard. Nake niwe ndoka guku muthenya wa Wednesday huduma nake ni akoragwo kuo nani mahurira irohero wega. Amen. Without protocol observed don't ndakirutitwo ni my senior brother ni tuli kirikaniro na mundu gwitwo mutungatiri Sir James na rĩa ngurugama nĩ andoraga muno tondu nĩ ndirikanaga na ndukanariganwo nĩ kũrĩa mũndũ anakuruta nĩ ndirikanaga twaikaraga thĩ agatuĩka mwarimu ta ũrĩa ciana ibundithagio ũguo ikugaga haha akira akanjĩra ũrĩa mũndũ arugamaga ũrĩa aragia mũndũ ũrĩa ahunjagia my brother and my reverend tuhurire mutungatiri Sir James rohero wega. Amen. Alafu ya kaundu kamwe toyi tiga riu ni hari ungikuona makoro ukarega kuhana ta twana uyu niwe watumire ngakinyira archbishop. Ni yeye alinipeleka. So when I'm talking I'm always grateful and you know that, and I honor the grace of Lord eri ekoragwo thiini waku na Ngai athie na mbere na gukwambararia makeria. Riu njitikiria nani ngehunjie theti wega ndina the team of clergy, may the Lord bless you muikarite hau nigetha ahunjie Ngai aro murathima the team of clergy mahurira irohero wega. Na tunasema tuko hivi thiini wa ritwa ria Jesu. We have the leadership of the church wote ambao wako hapa, the leaders wote ambao ni wa kanisa. Can you celebrate them? Amina. Mahurira irohero wega ndamona. Unajua ndiye ngoro-inĩ yakwa nĩ nyandĩkaga handũ nyonaga ngauga mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa tamaka mũrĩ arata akwa inyuothe mũrĩ arata akwa mahurira irohero wega na tamaka nĩ kwaria tondũ baba ndarĩ kuo na rĩu mũndũ ti kũmũcuka ndĩramũcuka tamaka ndĩramũcuka wega atĩ mũtihete pressure na mũtihete stress ndirĩ handũ ingiuga atongoria mahete pressure kana stress mahurira irohero wega. On behalf ya all mama nataka ukuja usalimia kanisa so that I may get a time to preach the word of God. Hurira mama rohero wega ndokumurira rohe. Karibu sana mama. Thank you. Salimiana nitatumia hii. Thank you my bishop. Najua nakupenda na nakuheshimu sana and I'm happy to see you here. Na nilikufuataga muno ona ira ni ndiraingirite kuria mucio uri ungi ni uranyonire. Thank you. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Wethayo muri akenu ni muramenya kwina kindu guku ni igana marenda kwamukira kiharirie igoro cianyu getha mwamukire kiria kina wa bishop na wapenda sana. Ni
ni ndamwathĩrĩria roho wa Ngai Amen. akorwo igũrũ rĩanyu Amen. Jehova ngĩro mũhingũrĩra Oh, yes. Jehova ngĩro muonekanĩra Amen. kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie Amen. na kĩrĩa wonaga gĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno Amen. Jehova ngĩro gũkinyĩria mũraika ũrĩa thamakaga thĩinĩ wake angĩro thamaka thĩinĩ waku na kĩrĩa tũreheire gĩtuĩke gĩaku na gĩakwa Amen. Ngai amũrathime mũno nĩ ndĩmwendete Amen. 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 Mama, najua vile unataka kufanya burudi pale kwanza. Can you celebrate our mom in the mighty name of Jesus? Amen. Amen. Can you celebrate our mama in the mighty name of Jesus? Amen. Dina karaini kwenda kwamba guthoma itana hea no horoi. I want to read from the book of Hebrews chapter 10 verse 37 English version, uniweke kwa screen ili nikaweze kuleta ile neno ambalo nataka kuleta. English version. Yule ambaye uko kwa screen naomba tu na Christmas na umele Biblia ya guthoma ya githungu. English version. Utaambia ile Biblia ambayo natumia. English version. Nikwa Ngai guku na nikwega. Amen. Tabere ndake na nigukuona Ngai akurathime. God bless you. Hurai tabero hero wega muno, hurai rohero wega. Ucio ni mumemba witu. Na riria aranjirite ni agucera agiuka bururi-ini wa Kenya. Ni uga kanitha wa priesthood ni kanitha wake. Na ni uga de bishop wake. Na ni wega riria nguonire na maitho ni njirire Ngai ndamwira thank you tondu ni njui wi party itu na tondu we Kenya aranjira ni akwenda guka gathoma kanitha ndamwira reke nguyire thiri woka ndukangora ngakorwo headquarter nake aranjira ngakinya mbere yaku riria njukirie maitho ngo ndamenya ni akinyire mbere yakwa muhurira iruhiru wega. Hebrews chapter 10 verse 37 Ahibirania 37 kana ugithome mundu gwitwo thoma tondu ira ni kichereirwo. Hebrew chapter number 10 and verse number 37. The Bible says, for as the scripture says, just a little while longer, and he who is coming will come. Hiyo ndio ninataka 37 sio 13 verse 37 Hebrews chapter 10 verse 37 for as the scripture say just a little while longer and he who is coming he will not delay. Amen. Tusokere rigi. For as the scripture say just a little while longer and he who is coming will come and he will not delay. Tekera na Gikuyu o Biblia yo riwe nayo yo wikirite screen ini. Nataka tukaweke kwa Kikuyu. Amumade kone maugete atiriri. No ihinda inini retigarite uria oroka. Okay. Ni amumade koma roiga no ihinda inini thĩinĩ wa situation yo we nayo no ihinda inini thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtũmire ũkĩre na ũke kanitha. It is just for a little longer. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩra ũndeithie kwĩra ũcio ũngĩ maũndũ macio mothe wĩ namo. It is just for a little while. Maũndũ macio mothe wĩ namo. It is just for a little while. Mwĩre no ihinda inini. Ihinda inini. Amumandĩko moigĩte atĩrĩrĩ. No ihinda inini rĩtigarĩte ũrĩa ũroka oke. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩgirio oke. Ndangĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ atua nĩ gũka. No ihinda inini kĩrĩa njetereire gĩkĩke na gĩtingĩhingĩrĩrio. Na ndegũikara atokĩte. Ndoka gũgũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũtũũraga ũhoyaga, kĩrĩa ũtũũraga wetereire, kĩrĩa wetereire kwa matukũ maingĩ ũgathethũka. It is just for a little longer. Unajua, nataka nikubebe tu. You know, maandiko ma Gĩthũngũ marauga atĩrĩrĩ, the delay will no longer be there. There will be no more delay. Unajua kuna watu wengi hapa na umeomba sana. Na niwetereire muno nginya we mwenyewe ukona nothing will happen. You doubt even your faith. Why?
tondu thiine waku ni wetereire miaka mingi. The man who was seated thiine wa githima for that 8 years. Yes. He waited. He waited. He waited. Na kiona Ngai tatagoka. Oh yes. No undu uria ungenagia. When the day came. Oh yes. When the day came. Riria gwakinyira ihinda ria Ngai. Ngai agiuka. Mundu ucio ndabatarire kuingira. Oh yes. There is a point there. Mundu ucio ndabatarire kuingira. Abatorire kuoya kibari akiinuka. Koguo rugendo rwake rwa gweterera minoga yothe ikirengwo nuthu. Hua. Amen. Teni andu ateni aria mari ho aria maingagira ri for that 8 years. Ni gwetobokia metobokagia. Koguo ni wetobokie no tubire. Tondu waga gutubira no ukwire ha. No ukwire ha. Eni koguo aria moe kuingira ruini ru ni aria moe thambiro. Aria matoe guthambira nio metigagira magatura na ndiri. Muturira-ini uyu kuri andu matoe gutega. No umuthi ndoka kuga nginya acio matoe. Oh yes. Umuthi miaka turamirenga hua. Amen. Oh yes. No korwa ni wetereire muno but the delay is there. It's not a denial. Wikarite ugeterera ucuthireirie na kuri undu fane muno gwathambe unyite tondu meciria ndiramba gukua. Ungindora nie ndi umwe no gamite hande murorete. No ngirora inyuothe na ninyu mwirire gutire mundu mwirire muikare oguo mukete inyuothe murorete haha. Koguo no turi ororete haha and nothing is happening. Oh God. No muthe ndoka kuga uu. Amina. Angikorwo ni kuri arutwo marire mugate makihinguka maitho. Oh yes. Maitho maku marohinguka. Amen. Tutirainoka uria tukire. Acha hiyo tumekataa. Oh yes. Tumekataa. Kanyambe guague mundu wi haha. Unajua kwende kinyaga ugakorwo gwaku ni gwaku. You are familiar with your house. Yes. Na kuria umire. Koguo winukaga kuo to ni gwaku. Ndoinukaga gwaku to ni ukenete. Uinukaga to ni gwa. Ni gwaku. Na nduri kundu kungi ungika atia. No ndoinukaga to ni wakena ona no uragia gwatuka niki. Tondu wona wathie the situation ni uria guikaire. Jika ni wona ukiuma wira uinukite na nduri hite rent. Nduri hite rent. No ni gwakinya mathaa na nginya uinuke. Ukienda nyumbani unaenda kama uraigwa tiriri indainuka kuri Ngai. Eingithie ngore nyumba ehinge. Koguo ugikinya nyumba we munogu na ti wira ni gwiciria. Bwana asifiwe. Amen. No riria mundu arihite no ukariha nyumba na ni ndihe ona ni ukomaga nginya inya. Uhuragirwo thimu ukauga mutikajukagirie ki mutikajukagirie tene tondu kwina kiundu gikieherete no ngikorwo especially wi gwaku riu nduri kwa kukombora riu hindi ona ni ukomaga na ugatinda ugithiuruka na kinyatha gukiri gwaku na guti mundu ngikuria no ya gukombora mundu wa Ngai uragia gwake ari ugethe ki ugethe rent ndoka kuga muthenya wa umuthi ndire yothe ya muturire nayo tunaikamata. Amen. You may not understand. Amen. You know, sometimes nyombe uikaraga meikaraga ni tondu wa hinya tu akwenda kumeikara. Eno ni kuri andu meguku maikaire guku ni tondu wa hinya tu asande. Na rothere ucio muriganitie. Muria ukira niki? Ukira niki? Na ngikonda rakwariria mundu ucio menye wega muno ena kiundu ena kimundi gitari kiega. Murie na unjire ukira niki? Ukira niki na unjire. Wa mbere akwira atia njukire ni ndu ni sande. Wakeri na akauga njukire tondu mana gwa gwika atia aguthie. Unajua hiyo that is the truth. Hari unge wa gatatu na akauga njukire tondu mutongoria ndikoneke ndiri kuo. Lakini abende muingaingire nigetha tuhote gutwarana. Muria ringi we ukire niki? We ukire niki? Unajua gatagati gaka no kuri mundu ungiuka to ni mwamure na ni muthinjiri. Ndiekani uri wokera rucini ukaigwa unogereire kiundu kiho to tarenda kumoriri. Efio. Ndiekani uri waigwa kimenoga giukaga Sunday. Sunday niguo mundu akoragwo munogu gukira na niguo gatoro goka gekega. Koguo ndukagira ne kwenda. Ukagira tondu we uinithagia. Kenyambe kuri andu mehaha. Kuri andu mehaha roho-ini ciao ngoro-ini ciao matire guku. Okire tondu ni ainithagia na ni mwikirire watho wa praise team. Atuona waga guka kanitha Sunday ndukaina. Koguo ndari guku. Ndari kuo we.
watho-inĩ nĩ watho no one ciamani gũkũ wa yuthi no akorwo ndarĩ gũkũ maguta ma mũndũ ũcio rĩ maguta ma mũndũ ũcio methi niĩ ndĩrakenai Ngai maguta ma mũndũ ũcio meki ini ona gũkĩra praise team ũraina haha na rakira kauga ũyũ wainaga atĩa rĩu ne haha praise team-inĩ aiyũrĩtwo nĩ kĩnyongo araigua atangĩtahĩka nĩ ũrĩa arona rakira kauga Ngai nĩguo okire nĩkĩ na ndokĩte practice yani we rĩu nginya kuma rĩrĩa tũkire wĩna thĩna wocio ũkire na ndokĩte practice na tu aragoca Ngai ndoya guoko na igũrũ ndauga roho ũrocenjia ũrogĩa na roho wa kwenda Ngai na ndũngĩenda Ngai ũtendete mũndũ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ ũngĩgathiĩ kũruta igongona ũkore mũtiraiguithania na mũrata waku kana mũndũ ũrĩa mũrunyu mũnyanyaguo kana mũrunaguo ũkamba ũcoke na mũciĩ ũthiĩ mwethe mũthondeke ndũgũ ndaingĩra thĩ ya kĩroho ndacokia wendo na ngwatanĩro ndaingĩra thĩ ya kĩroho ndacokia wĩiguano ndoiga kuma ndagĩka ĩno ngoro citũ irahana ta cia ciana tũrogĩa na roho wa kwendana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arutwo marĩ nyũmba ĩmwe thĩinĩ wa tũmwe igĩrĩ na marĩ 12 roho wa Ngai akĩmaihũra makĩanjia kwaria na thiomi. Spirit ya Ngai ndĩngĩũka mũtarĩ kamili, lazima kwanza mkue kamili spiritually nĩgetha wona mwanjĩrĩria kwaria nginya arĩa marahĩtũka maugage andũ acio nĩ kũrĩo mekĩte atĩa nake Petro akarũgama ndirica-inĩ akauga ti kũrĩo marĩtwo nĩ roho wa Ngai wĩkĩte atĩa. Ndamũrekereria roho wa Ngai, amũkĩre roho wa Ngai, amũkĩre roho wa Ngai. Ndagũcokeria roho, ndagũcokeria hinya. Receive the Spirit of God. Mwathani arogocwo. Amen. Jaula mĩrigo yothe oya guoko igũrũ ĩrĩa mĩritũ ya mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga emo nĩ gũkũgoca jaula mĩrigo jaula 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 mĩrigo yothe mĩritũ rũmena mbara ngũĩ kũmenaga andũ arĩa angĩ tũhũ ĩrĩa ĩtũmaga ĩno nĩ gũkũgoca Ngai Ngai. Gwenda ũgeithie mũndũ ũmwe mũrore na ũmwĩre genuine ũmwĩre kuma ũmũthĩ nĩ watuĩka mũrata wakwa. Arĩa mekũrĩa thutha matirageithania, geithia mũndũ ũguo mũnyite ũmwĩre kuma ũmũthĩ nĩ watuĩka mũrata wakwa. Nayo ngoro yakwa rĩ nĩ ithereire ngoro yaku. Ũngĩkanyona rĩ ũkahoyagĩra, ũngĩkona wonje wakwa rĩ ũkaũhithaga, ũngĩkona ngĩka wega rĩ ũkahoyagĩra Ngai. Ngai arogũteithia, Ngai arondeithia nũmĩrĩre kĩrĩkanĩro kĩa ũrata wakwa nawe. Now celebrate God in the mighty name of Jesus. Amen. Kĩrĩkia tondũ nĩ kũgeithania ngũgeithanagia just a little longer. Ngĩrĩkia ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwena ũcio ũngĩ gũkũ nĩ kwao kwa baba na gũtirĩ mũndũ umire kũrĩa tumire o mũndũ umire njĩra yake. Rĩu kuma ndagĩka ĩno ndũkamakio ndũkanjĩrie kũrora atĩ toramaka ng'ania nĩwe mũtongoria ng'ania nĩwe kĩ ithuothe twĩ kwao kwa baba mũrogĩa rĩu na wendo wa Ngai Amen. na kĩhoto kĩa Ngai. Amen.
Now I want to speak something kwa sababu imenisaidia sana haya maneno ambayo nitafundisha leo. Ngai ahe roho wake control areke ndutane makeria ma kuhunjia tondu kihunjia andu mauga ni kiega kiu gikuhunjagio kiuma giakwa no rutani ni guteithio teithagia andu makamenya ma nayo ma ni gukure kuraga andu kombo-ini. Amen. Umuthi kwenda kurutana nigetha umenye ma na nikio gigutumite nguria umire kwanyu niki na no gwitire na no kurehire na ndiuma na uru ona riu ndauga twikwa baba na guguti kwanyu guku ni gwitu nayo kanjira ni kwau ni kwa baba ni gwitu no ni kuri different ya kwanyu na gwitu mundu we kwao akoragwo free no mundu we kwanyu akoragwo na order kiragaki kamaka ndakiuga amen ndakanirire muno tondu ndoi mubango thiaga atia riu kuma ndaike no twi gwitu nie twi gwitu ndi gwitu kuma ndaike no twi kwau ndi gwitu koguo waigua ngiuga amen umenye ni gwitu ndina maandiko kwenda tuthome haha na tukumatwara kahora tutekuri na ihenya ni kwenda tuthome thiini wa ibuku ria kiambiriria 28 Genesis 28 na ni kwenda nigetha tuthomerwo muraini wa kuma 10 muraini wa 10 na wa 11 nigetha njoke ro hau umuthi no njage gukunjiria ni njwe ni njakanaga muno muthi ndienda gwakana muthi ndienda tuthondeke nyumba itu. Happy priesthood, happy church, happy church, happy priesthood, happy priesthood, happy church, happy church, happy priesthood. Ndiye kana wani understand ukumada ikeno kanitho ni wandu wakenu na ndakukora ma ukirite ki no menya ru nyonaga andu aria njui ndakora nyina mbui akirite guo ngamuria nyina mbui urakaritie ki ndakora mbui arakarite nake guria mbui mbui urakarite niki ndakora umenya ru mundu wothe njui umenya ni wendorete no nginya ikare ukihe smile kaga marakuingata kuma hari ori marakuingata na ni matumaga utukirirwo wi njira. Oh God. Hey. Ni kuma roima Berisheba na thiete kundu gwitagwo Haran no thabari kiburaihira destination yake yari agakinya Haran no ari njira-ini agithie gugituka. Oh God. Niko coka ringi thabari-ini yake akira ni nguma ni nguma guku ndiratengererio njure honokie muoyo wakwa ndirenda ndihonokie ndithare na ndathie Haran tondu Haran ndakinya kuo gwi kindu giakwa kuo na ni ngakioya na ndakinya Haran uria hondageragia ndakanyona no gatagati-ini ga kuma na guthie na gukinya gugituka na ni ugwati muno kungituka utari handu ungikoma na mundu urora ndorage na kindu mundu kura ndorage na kindu mundu uratengerio ndathia na bigiga oraga atari indo koguo angikorwo mundu wemba ekura ni kura arora nginya kamurengeti ga kwihumbira ndari thabari-ini maandiko maroiga atiriri ni gwatukire enjira gugituka enjira agikinya handu akiraraho na kinya handu ni handu hatinerwo mucii kasha handu o handu oro uguo koguo handu oro uguo ni kuga no hakwo he weru kuga handu oro uguo kuga handu no hakorwo he weru-ini ona no hakorwo he mwambato-ini handu kirima iguru tondu ti mukinyu kuria guthiaga asha na ni kwenda munyite wega korwo ni akinya Harani ri angiakoma na arie na ehumbire no weru-ini handu weru-ini kana handu haria uthia okuga reke ngomio ro haha hakwirekia hatikoragwo na kindu na hatikoragwo na mundu na hatiri ugitiri na hatiri uteithio. Oh God. haria akinyire maandiko maroiga ni kuroraga agithie Harani enjira-ini gugituka kwarikia gutuka akimenya ngukoma haha uria gugathie ucio ni muturire wa mundu ndenda kuoya riu kwi hindi gutukaga
we muhonoku ni uthoma kanitha ona ni uthiaga nawe mutongoria we mudebora we mugideoni no nginyagia thabari yaku ya Harani ni wakinyira handu ugituka. My God, kiria gatumitio goka kigongona iniri wethete kigongona nigetha ukona wega no we thabari iniri gugituka woka kigongona iniri getha ukegwatira wari na matanya, the dreams and the vision. Ni uri kirio thingatagia thiini wa Kristo tuthingataga tukona muoyo no we wokire kanitha to ni uthingatagia ukona kirathimo but the delay igigukinyirira utakinyite ugituka na mundu tukagererwo ni akomaga handu o hothe. Ndoka kunina roho wa toro. Oh yes. Okay, no tuguthie haria hatukeire mandiko maroiga atiriri nioire ihiga agikira kimenya riu haha riu ndire kindu kingi ndi nakio aruthireria kirutha kiona he iriri ihiga. My God, akioya ihiga agetira nario mutwe agikoma. Mundu wa Ngai akihurio ni toro agikoma haria hothe ugakora ritwa gukoma ukamenya it is about the dreams and the vision. Ndio komaga ri reke tucokanie ndera muthe ngwiria ni kurutana we toro ni umenyaga uria kurathie nja. Asha. We toro ni ukumenyaga uria kurathie. Asha. We toro ni umenyaga ka bengi ni hingure. Asha. Mundu we toro ni amenyaga maundu maria marekika. Asha. Koguo kwe hindi tukoragwo turi walking dead ni twakomire turi o ihiga-ini. Kwe hindi tukoragwo kanitha-ini na no turauga iwe cangwe na moko iguru no twiki twi toro ihiga-ini. Mwathani arogocwo. Amen. Gugitukari njira kioya ihiga mandiko maroiga agitira nario mutwe kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikoiga atiriri nake ni arotire akiona ngathi ari hau tondu ni ari cioneki akirota akiona ngathi yoimite thi igakinya iguru na waraika makambataga abotige kuma thi gukinya iguru hinya wake ni wonaga thi na kona iguru na ni onire ngathi yumite thi igakinya iguru. Riu ri twambe tutige guthima warie kana uraihu twambe tuthime ati ngathi yo ni yahutitie thi na ikahutia iguru. Mwathani arogocwo. Ucio ni mundu wina cioneki ni maundu manene muno arona na ni anjiriria kuona ati kwi ngathi ehutitie iguru kuria tanaga na ni kuruta wira ndukamake no gukinyia haria turi andu aingi aria mekigongona ine giki ri ndukomagira ihiga ni kindu kingi. Asha. Kira gitumire tuke tukomera ihiga umuthi no ngathi urenda wone. Oh God. Ndonoka ni kindu kingi ukire tondu ni urenda wone iguru riahinguka na wona iguru riahinguka ni urenda wone ngathi tondu handu hothe he ngathi no wambate na wikuruke handu hothe he ngathi no tumanirwo teithio kuma na iguru ukite tondu ngathi roiga connecting mundu wina kindu kiramunyitithania arada is a connection. Oh yes. Iyo ndio grada yari ya kunyitithania thi na iguru na kiria gikoima iguru nigetha gikinyire uyu ukomeire ihiga gikahuthira ngathi. Oh my God, hallelujah. Uyu ukomeire ihiga ni arabatara ngathi tondu ngathi niwe kareyo teithio umete na iguru na ngikorwo nginya onake ni ari cioneki cia maundu atanyaga magekika ni arabatara connecting to the source. Oh yes. Hiyo ndio foundation ya kigo kia muthi. Oh my God. Connecting to the source. Doge inotara batara ngathi. Unajua you are not here to entertain. Uroka ha tondu you are connecting to the source. To the source. Oh yes. Eroso ge connecting to the source. Connecting to the source. Uyu urora ndari na kindu. Number 1 arora tondu ni arategerio oragwo. No gatagati-ini ga gutengera gwake ena hope ati kuri agakinya Harani tondu akinya Harani kiria giothe agakorwo nakio gigaciaraga mahatha. Oh yes. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah.
akinya Harani kiria giothe agakorwo akirĩithia Oh yes. gĩgaciaraga kĩ Mahatha. ona kũngĩkagĩa na andũ a wĩiru Harani Ngai wake nĩakamwĩra thurania ici na ici na ciake igaciaragwo mahatha ndarugama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ ithuothe tũkire nĩgetha Ngai atũrathime ithuothe tũkire na matanya tũtinoka nĩgetha mathaa mathire tũtinoka tondũ nĩ Sunday tũkire tondũ nĩtũrenda kuona igũrũ rĩkĩhingũka tũkire tondũ nĩtũrenda kuona ngathĩ ĩrĩa kũnyitithania kĩgongona na nyitithania igũrũ ndahoya ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩothe ũtũraga ũcaragia Ngai arogũthondekera gacĩra. Amen. Amen. Hey. Thank you, Jesus. Nĩgwatukire arĩ njĩra ndarĩria mũndũ ũtukĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre mũndũ biacara yake nĩ toro mũndũ ũrakira kũiga wĩra wakwa wĩ toro mũndũ ũronania harĩ hakuhĩ gũthira ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndakwĩra we ndũgũthira ndoiga wĩra ũcio ndũkũũhinga tondũ kwĩna ngathĩ kwĩ mũndũ wĩ gũkũ uraigua rĩu you are about to give up the delay in your life nĩwe ĩronekana ndoka gũkwĩra no more delay. Hallelujah. No more delay. No more delay. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. No more delay in your life. No more delay. Hallelujah. Let me tell you. Oh yes. Mũndũ nĩ kũrarora gwatukĩra njĩra. Amina. Aetha kĩrĩa angĩkomera ona nĩ ihiga. Oh yes. Ona nĩ ihiga rĩ amenya nĩ ngũkoma akoma arauga ndenda kũrĩo nĩ mĩrũthi rĩ nĩ ndĩe ndenda gũkua rĩ rĩu nĩ ngue. It is a position or a place of giving up. Oh God. Kũrĩa andũ makinyaga handũ maka give up ũka give up ũkaigua rĩu kinya harĩa twakinyania na kĩhonoko. Oh God. Aya ngwĩciria matirĩ makinya ho nginya harĩa tũkinyanĩtie na Ngai rĩu niĩ nake rĩu no nginya tũtigane ũgeciria woe Ngai ũmũige thĩ kwĩ ndĩ ũrũthagĩrĩria na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga andũ kĩgongona-inĩ maikarĩte ho makauga niĩ rĩu ndatigire kũhoya niĩ ndanogirio nĩ mahoya rĩu tondũ ona ndahoya gũtirĩ ũndũ wĩkaga atĩa ndoka gũcokeria ngathĩ nigetha ũkinye Harani ndoka gũcokeria ngathĩ ũngĩgetanĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũngĩgakomera ihiga rĩrĩ harĩa akomeire ihiga rĩ hau noho ngathĩ yokĩire ndahoya na ihiga rĩrĩ ndoiga ihiga-inĩ rĩrĩ rĩ ihiga-inĩ rĩrĩ nĩho igũrũ rĩhingũkagĩra ndakũnyitithania na kĩgongona warĩ mũhoi warĩ mũruti watheremete mũno nĩwagacĩrĩte warĩ na maũndũ manene no rĩrĩa wokĩrĩirie ihiga ndwonire ngathĩ rĩngĩ tondũ wa kuona ngathĩ wakiririo ũkĩona nĩ gwatuka ndakweheria kĩoho-inĩ gĩothe kĩa mũtũrĩre na ndume ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ agakorerwo nĩ thĩna. Amen. Connecting with the source. Connecting to the source. Ũraraga kwaria nĩkĩ? Connecting to the source. we nĩwendera gũkũnyitithia ndio hau ndĩrenda tũthiĩ kahora ndanjĩria kuona mũkĩanjĩria kũnjĩra twahanyũke tũtikũhanyũka niĩ nĩ ngũtĩĩa mũndũ ũrĩa wakire thitima na harĩa arĩ ũrĩa wahumbũrire kũngĩage thitima na transformer Ngai aromwongerera ũgĩ mũndũ ũcio ndekire wega ũreciria ingĩrahũma atĩa ngĩaria kanua gatheri no nĩ ũndũ wa hinya wa hakiri rĩ Mwangi arahunjia kahora ndaregũmĩra tondũ kwĩna connection ya thitima na macini no nĩgetha cigĩe rĩ Ngai he mũndũ wathire gwa Kenya Power agĩka application akĩihũria application form agĩkira tuga ndĩrenda gũtuĩka mũmemba wa Kenya Power mũnengere namba ĩrĩa ĩrĩhagwo na mũhe bita namba akĩrwo rĩha ngiri 35 ũcoke weterere tũgakũhe namba harĩa ahereirwo namba rĩ agĩthiĩ etereire andũ a Kenya Power magoka na nĩkĩo rĩhagĩra thitima o mweri o wiki tondũ nĩwetĩkĩrire gũtuĩka kĩ mũmemba no kĩrĩa ũrĩhagĩra rĩ it is the connection ya ũtheri ũrĩa mokire makĩruta gĩtingĩ-inĩ makĩũruta gĩtingĩ-inĩ makĩwĩkĩra gwaku nyũmba ũgĩtuĩka ũtheri kuma ihiga-inĩ rĩrĩ ndagũkonekti mũthenya wa ũmũthĩ kũrogĩa na ũtheri mũtũrĩre-inĩ kũrogĩa na ũtheri mũtũrĩre-inĩ kũrogĩa na ũtheri mũtũrĩre-inĩ kũrogĩa na ũtheri mũtũrĩre-inĩ biacara-inĩ yaku kĩhiko-inĩ gĩaku maũndũ-inĩ maku mothe I connect you to the source.
Amen. In Jesus' name. The name of Hey. Jesus. Mundu ucio ni mwega na agikira akimenya wega. Mundu ucio wa thitima akimenya wega muno makiria nigetha mwaki ndukanagayanwo ni andu aingi. Uhore kana wone ndimu o handu itura-ini ri agekira ki transformer nigetha ugatarwo atiriri mĩciĩ no twendi-rĩ ĩhũthĩre transformer ĩrĩkũ Ĩno. nayo transformer ĩyo wĩra wayo nĩwe ĩcapurayaga mwaki ĩgĩtwara mita-inĩ na gĩtingĩ kĩrĩa kĩho na mũndũ ũrĩa ũtarĩhĩte-rĩ Ndari na so. na ti mũmemba na ndaihũrĩtie application form rĩ akarũgwo nĩ thitima gwake onage na gatawa agĩtogagĩrĩrwo Oh my God. no ũrĩa ũrĩhĩte-rĩ ũi Ngai Connected. nĩ akagĩa na ũtheri gwake Oh yes. na ndakegũmĩra tondũ akinya itonyero-inĩ rĩa nyũmba yake akagwatia switch kĩrĩa kĩratũma agĩe na ũcamba wa kũgwatia switch tondũ nĩ oe tokeni yake nĩndĩhĩre ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũiga makinya mothe mokire tũiga mũndũ wothe ugaga nĩ mũmemba kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagũcokeria connection ndagũcokeria connection ndagũconnect rĩngĩ na kĩgongona ndũkanone nduma mũtũrĩre-inĩ waku I connect you The name of Jesus. to the source I connect you To the source. In Hallelujah. Jesus' name. ndĩraigua wega ĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ amenyaga atĩrĩrĩ nyũmba nĩ ĩgĩaga TV friji microwave kĩrĩa gĩothe angĩenda kũhũthĩra ona angĩenda gwĩthamba-rĩ ethambaga na kĩ Mahiũ. no gĩtũmi kĩrĩa ethambaga nayo nĩ tondũ ena kĩ kĩrĩa gĩothe ũkenda nyũmba-inĩ ĩno Amen. Hey. Jesus. ndarũgama ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Amen. as long you belong to priesthood angĩkorwo wĩtanĩtio na kĩgongona kĩa priesthood angĩkorwo wĩtanĩtio na kĩgongona kĩa priesthood angĩkorwo tungatagwo nĩ maguta ma archbishop JJ Gĩtahi ũmũthĩ ndoiga kĩrĩa gĩothe ũkenda you have a freedom na ndoiga no more delay it is just for a little while kĩrĩa gĩothe ũtũraga wetereire ndahoya Ngai akinyanĩrie Ngai ũrĩa ũhingũraga igũrũ akarekereria ngathĩ arokũhingũrĩra igũrũ Amen. Amen. Hallelujah. The mighty name of Jesus. ndĩraigua wega ĩ ĩndirĩti njũru Oh God. angĩkorwo nĩ ngũtĩĩa mũndũ mũtungatĩri wakwa Sir James nĩ ngũtĩĩa mũndũ ũrĩa wathondekire ngari Oh God. Hallelujah. Ngai atĩ handũ ha mathaa merĩ hanyũkaga na ndagĩka 15 na ndirĩ mũnogu na njikarĩte thĩ na ndĩ starehe-inĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa athondekire Oh yes. na ti kuonja nyonjete nĩ gĩkeno tondũ ngari ĩyo nĩ na rũtha rwa kũngua tondũ nĩ ndamĩgũrire ngari ĩyo kĩrĩa gĩtũmaga ĩngue tondũ nĩ ndekire atĩa Wagũrire. nĩ niĩ ũna Oh yes. na kĩrore gĩakwa kĩ ngari-inĩ ĩyo yo no cuma no nĩ niĩ ndĩ na logbook Oh God. na ĩ mũhuko na saini yakuga nĩ niĩ harĩa rĩtwa nĩ rĩakwa na kĩ ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Oh yes. Ngai ũrĩa wahanyũkirie Elijah Oh yes. ekĩgongona-inĩ gĩkĩ Amen. amũhanyũkirie akĩhanyũka-ĩ kũrĩ mũthamaki na mbarathi ndahoya thĩinĩ wa riri wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ũrĩa woyaga mũndũ na igũrũ Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke Ngai ũrĩa ũtũmaga mĩrango ĩhingũke Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ ahanyũke ũrarĩ ndirĩ-inĩ ũrarĩ werũ-inĩ ũkomete ũrarĩ na toro ũgakoma ũrakinyĩte mũico gũgatuka ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ may God take over. Amen. Take over. Jesus' name. Take over, Jehovah. Take over, God. Take over, Jehovah. Hey. Take over. Niĩ ndiragũtiga harĩa ũrĩ tondũ ngari ĩyo ĩkũnginyĩtie ndĩmĩteire nja nyambe nyingĩre harĩa yaumire ũmũthĩ tũkire ihiga-inĩ rĩrĩa tuoneire wega Oh yes. Oh yes. kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo Hallelujah. kĩgoce Jehova nĩ marĩa gwĩkĩire Amen. no ũkorwo ndũrĩ kĩndũ no wĩ muoyo Amen. no ũkorwo warĩ na nyingĩ no ũtigĩirio tũnini Oh God. kena tondũ ndũharĩte Amen. no ũkorwo warĩ na indo na warĩ na biacara ĩkĩhara no wĩna ũgima wa mwĩrĩ Amen. ndera tũme twĩre Ngai atĩrĩrĩ kĩrĩa ũtũhete nĩ twacokia ngatho Hey, Ngai. nakĩo kĩu kĩngĩ twetereire rĩ Ngai witũ nĩ ũgwĩka oya guoko gwaku na igũrũ Ngai
Yes, Lord. We Ngai njĩtaga na ngakuhoya nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ndoiga ihiga-inĩ rĩrĩ cioneki citũ irocoka muoyo maũndũ-inĩ maitũ marĩa marakuĩte Ngai ũronjĩrĩria kũmacokia ndarũgama kĩhoto-inĩ gĩa gwĩtana igũrũ rĩa gatatũ igũrũ rĩa Ngai ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ cokia mũrurumo wa thayũ cokia mũrurumo wa irathimo favor yaku ĩronekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Oh yes. Listen to me. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ nĩgũkinya hau renda we tutasoma wewe maandĩko marauga atĩrĩrĩ na waraika makambataga hau ngathĩ-inĩ ĩyo rĩ mwathani arogocwo ngathĩ-inĩ ĩyo ndungata ĩkomeire ihiga ũguo araika makambata na magaikũrũkaga na rĩrĩ nĩonire mwathani akamĩte hakuhĩ nake hau araika mambatagĩra na magaikũrũka rĩ akĩona mwathani ho akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ mwathani Ngai wa Abrahamu na Isaac nĩngakũhe we mwene o hamwe na njiarwa ciaku bũrũri ũyũ ũkomete. korwo nĩ Friday o korwo nĩ Wednesday huduma gũkũ thikaga Wednesday gwĩciagĩre kamũtĩ-inĩ korwo nĩ Wednesday andũ mangĩrauga amen tondũ harĩa akomete rĩ onire ngathĩ nayo ngathĩ-inĩ ĩyo akĩona araika marambata magaikũrũka koguo thĩ ya kĩroho nĩ kuga agĩtaranĩrio na araika arĩa na araika marĩ the security ya kũmũgitĩra nĩgetha ndakanone uru kinyagia rĩrĩa mwene ngathĩ na mwene igũrũ na mwene thĩ agoka na kĩrĩrĩa mwene akaharũrũka nĩ agoka mũthondekere kĩrĩkanĩro tondũ maandĩko maroiga akĩona ngathĩ agĩcoka akĩona araika makiuma igũrũ magĩikũrũkaga thĩ na hau araika marĩ mwathani akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩ njokeria maandĩko akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwathani akĩmumĩrĩra agĩũka akĩona mwathani arũgamĩte hakuhĩ nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ Ngai wa Abrahamu niĩ nĩ niĩ mwathani niĩ ndĩ Ngai wa Abrahamu na Isaac ũtũthiĩ kahora akĩmwĩra niĩ ndĩ ũ nĩ niĩ mwathani ndĩ mwathani na ndĩ Ngai wa Abrahamu Isaac na nĩngakũhe we mwene o hamwe na njiarwa ciaku. Rũgama ngwĩria twathiĩ kahora niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai waũ waku gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mwĩre akeĩtania na Ibrahimu tondũ nĩangĩoka mwĩre nĩ niĩ mwathani na arĩkie aramwĩra nĩwe Ngai wa Ibrahimu nĩ rĩrĩ nĩgetha mbĩaririkane he is a covenant God. Oh yes. Oh yes. Nĩgetha rũgano rũcoke meciria-inĩ atĩrĩrĩ kwarĩ hĩndĩ gwatukĩire Ibrahimu oh God na rĩrĩa gwatukĩire Ibrahimu kwamũtukĩire na njĩra ya kwaga mwana for long there was a delay ndarĩ ũndũ wekĩkaga ageretie mandagĩtarĩ magaina makaremo athiĩte huduma nginya kamũtĩ-inĩ Ibrahimu mena Sara magĩetha mũndũ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũgĩa kana kwarĩ no thata mũtũrĩre-inĩ wa Ibrahimu koguo Ngai arenda kwamba kuonia ũyũ ũkomete ihiga-inĩ atĩrĩrĩ tiga kũmakia atĩ nĩ gũkoma ihiga-inĩ aca ndarĩ na Ibrahimu na arĩ mũthatu na angĩkorwo nĩ ndekĩire Ibrahimu rĩ o nawe rĩ akorwo nĩ ndaheire Ibrahimu mwana o nawe tiga kũmaka tondũ o nawe no ngũtũma kĩrĩa gĩothe gĩikarĩte gĩũke na ihenya. There was a delay thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu na Sara no rĩrĩa Ngai aingĩrĩire delay yake yothe ĩkĩehera ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ta mũthikabu wanyu ndahoya delay ciothe ithire. Hey ndera Ngai akũninĩre delay thĩinĩ wa mũtũrĩre waku delay ĩrothira. Amen. Amen. Ĩka yarĩ Friday ũmũthĩ akĩmwĩra niĩ rĩ nĩ niĩ mwathani Ngai wa Ibrahimu nĩ tũgũka hau na nĩ niĩ Ngai wa Isaka koguo we wĩ namba cigana wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ kwenda gũkuonithia atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa andũ acio rĩ nĩ harĩ harĩa ndacemanagia nao. We rĩu kĩrĩa gĩtũmire gũtuke na kĩrĩa gĩtũmire harĩa gũtukĩire hakorwo ihiga tondũ nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrenda gũthondekera na ihiga rĩrĩkũ
igarĩrĩ nĩo ndagũthondekera kĩrĩkanĩro narĩo. Maandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 11 ũgĩũka kũrĩka nĩgetha ũcoke 12 rĩ, maandĩko makĩra makauga nake Ngai akĩarĩria Ibrahimu akĩmwĩra uma gwa thoguo, ume gwa thoguo, tondũ gwe gwa thoguo ndũkagĩa kana wĩ mũthatu. Number 1 kuma yaroga 12 akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ niĩ ngũkuonia kũrĩa ũgũthiĩ. Koguo ithuothe twĩ haha hatikĩrĩ harĩa mũngĩhenia, nĩ kuma woimire gwa thoguo. Nĩkĩo rĩu gĩatũma nawe wĩtwo maitũ na wĩtwo baba. We no kuma woimire thĩna-inĩ na wethaga wega, no mũthĩ nĩ ngũkũhe wega. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, akĩrwo rĩu nĩ ndagũtũma ũthiĩ kĩrĩma-inĩ harĩa thĩinĩ wa mũtĩ wĩtagwo mũgandi ũkome hau thĩ. Hau nĩho ndĩthondekera kĩrĩkanĩro nawe, na hau nĩho Ngai amwĩrĩire thĩna waku nĩ ndĩũmenyete. Ndakwĩrĩire kĩrĩkanĩro na mĩaka 75 ngĩkwĩra nĩ ũkagĩa mwana, no spirit ya ndirĩrĩ yakumĩte kuma kwanyu. Koguo nĩgetha ũgĩe umenye wega mũno makĩria Ibrahimu erĩirwo nĩ akagĩa mwana na nĩ akatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, a father of great nation. Arererwo ũguo na mĩaka 75, ũngĩthiĩ ũthome etereire for 24 years. Mũtumia atarĩ conceive nginya agĩkũra, mũthuri akiumia mbue, nginya mũtumia wake agĩkinya menopause, akĩigua heho nĩ aingĩra mũciĩ, akĩigua nginya matonyo rĩu nĩ kuongerera arongerera. Hey, nongerera kĩbũrana kĩrĩa gĩakwa. Hey, Ibrahimu ecirĩtie mũirĩtu wa gũkomana, mũirĩtu wakwa gũkomana na kana night dress yakora atĩrĩrĩ, komete na burana ya kĩnyau na nĩ hinge kahingo nginya mũtwe, nĩ tondũ heho nĩ ekire atĩa. Ũguo nĩguo mũtũrĩre rĩngĩ ũkiraga, nĩ kũrĩ hĩndĩ gũthataga. Ndĩarĩria andũ me biacara-inĩ, ndĩarĩria andũ mĩtũrĩre-inĩ yao ehingĩte, kwĩ hĩndĩ kũnyitanaga andũ a Ngai. Eni gũkĩrĩ hĩndĩ ũkoraga atĩ we werũ-inĩ we wĩ mũharu. Na maandĩko marakira makauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmwĩra rĩu ndĩrenda wambe ume gwa thoguo. Number 1, wambe ume gwa thoguo nĩgetha niĩ thiĩ nguonie harĩa ngũthondekera kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe, nĩgetha ndige gũtuĩkaga Ngai tu mwĩranĩri na ndahingagia, nduĩke Ngai ũhingagia. Na nĩgetha gwĩkĩke ũguo rĩ, woima rĩ, he kĩndũ ũgwĩka, nyambe ngũcenjie rĩtwa. You no longer be called Abraham, but from today you will be called Abraham. Akĩongererwo ndamwe ingĩ cia gwĩtwo Abraham. Let me tell you, kwĩ ndĩ kinya gũkera mũtũrĩre-inĩ waku ũkera Ngai ihiga-inĩ rĩrĩ, angĩkorwo kĩrĩa gĩthumbũrĩte kiumĩte na kũrĩa ndaciarĩirwo, ndarũgama ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndauga magongona mothe ma ndĩra ma mbarĩ ma mĩhĩrĩga kwanyu matihikaga, kwanyu matitheremaga, kwanyu gũtirĩ ũndũ mwega wonekanaga. Ndabunja magongona macio mothe, Ngai ũrĩa ũcenjagĩria andũ rĩtwa. Oya guoko na igũrũ, Mwathani arogũcenjeria rĩtwa. Amen. Ndahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũroingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Amen. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ gĩtharagia gĩa tene. Gĩa tene nĩ atĩrĩrĩ, kwa mũndũ gwĩtwo Tera matigĩaga ciana. Kĩu nĩ gĩa tene. No thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kuga harĩa Ngai arũgamĩire na kĩrĩkanĩro kĩa Ibrahimu mũtĩ-inĩ wa mũgandi, mũtĩ-inĩ wa mũgandi, kĩrĩkanĩro gĩgĩciarĩka ho atĩ kuma hĩndĩ ĩyo akĩrwo nĩ ndakũrathima, rĩu nĩ ũgũtuĩka ithe wa ciana nyingĩ. Gwĩtagwo kũhingũrwo. Mwathani arogocwo. Na ndarĩ magic yahũthĩkire. Hatirĩ handũ Ibrahimu agaragaririo akĩragwo toka mũko wa ngapi. Aca, it is just the power of a spoken word. Akĩrwo mũthĩ ndathondeka kĩrĩkanĩro, andũ aingĩ rĩu nĩ makenda Ngai, makaugaga Ngai wa Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Na akĩrwo gatagatĩ-inĩ gaku nĩ ngacoka ndute njiarwa iria igaciarana, tondũ ndĩ wa kĩrĩkanĩro. Hau nĩho Isaac aciarĩirwo. Nĩkĩo ũrĩa ũroka arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Ngai wa Ibrahimu na nĩgetha nduĩke wa kĩrĩkanĩro rĩ, ndaheanire Isaac. Na thĩinĩ wa Isaac rĩ, nĩho we Jakubu rĩu we. Wewe hau, wewe Jakubu, kĩrĩa gĩgũtũma ũthiĩ na mbere nĩ kũmenya angĩkorwo Ngai nĩaririkanire Ibrahimu guka, rĩu no nginya aririkane Isaac. Na aririkana Isaac na nĩwe baba, ona niĩ ona kũngĩtuka ndĩ njĩra Ngai nĩ akandirikana. Mwathani arogocwo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ hau gũtirĩ ũndũ ũngĩenda gũgũtwara, ndĩtiga ndagũkinyia hau. And the Bible say njiarwa ciaku nĩ ikaingĩha. Abotige. The Bible say thĩinĩ wa ũhoro wa Isaac
ni atiriria Ngai aheire mundu gwitwo Sara mwana akimuhe amuheire wa kirikaniro mwathani amuheire wa kirikaniro Isaac ndari wa Ibrahimu ari wa kirikaniro koguo ne kuga agatuika wa Ibrahimu kirikaniro kia hinga gutwithanio kwao ni kirikaniro agonie gutuika wa Ibrahimu ni kirikaniro na nikio kiratuma atiriri riria aciarwo ri areherio moko-ini ma Sara agacokio kuri ithe tondu ndagereire moko ma Sara agereire kirikaniro-ini na kirikaniro-ini giathondekeirwo kirima iguru handu muti-ini wa mugandi koguo kirikaniro kiu gia kuiguithania mwana ni wao tondu riu hau Ngai monanagia na Ibrahimu mwana ni wao na nikio Sara atariho tondu ari wa kigongona ndiyo kani ukuni understand macokarira mathire thiini wa kirima haria kirima-ini mathire Ibrahimu ri akira ngombo tiguoi digiri tiguoi nguwe kiria ndereire Ngai ati ungikahe kana ri ndigakurutira igongona na tondu ndiereirwo ndi nyomba ri wira wa nyomba ni waremete na watoro na woriri utumia ucio ndonagia kindu onaki na nyomba ni twaikaragira tukehingira nothing was happening no riria ndambatire kirima-ini ngeikara muti-ini wa mugandi ngirutira igongona hau niho kirikaniro kiumire koguo gatagati-ini ka mwana ndanyita ri nigetha atuike wakwa wa kiabiu no nginya nyambe ndimucokie haria ndamurutire na kumuruta gwakwa nie andu aingi matioi no nie ndi Ibrahimu ne njoi Isaac wakwa oimire mugandi-ini na ni kirikaniro ndarutire na kiari kia igongona and the Bible say Ibrahimu akenjia rugendo rwa gucoka muti-ini akinya ho akira ndigiri tiguoi ngombo tiguoi agikua ngo na agikua kahiu na agikua igongona andu moragia na igongona ririku agikua Isaac tondu Isaac aciaritwa ri tondu no nginya amucokie haria amurutire. Let me tell you ndoka kumuteithia ta andu a Ngai kiria giatuma njuge ati ni connecting to the source kiria gitumaga othato kaingira kuri andu a Ngai ni kwaga gucoka haria kirikaniro kiari na nducokaga uri we ucokaga wi igongona haha akorwo mwana uyu ni agutuika wa Ibrahimu na nigetha agaciara na aciare njiarwa nyingi nigetha Jakubu makoneka na ithima cioneke na thiini wao kugia na guciarithania kwa mahiu no igongona ricokerirwo mwathani arogocwo amen nginya hau tukinyite mwathani arogocwo amen oya guoko iguru unikajire riu ndakena ndaigua ni kiahinga riu ndaigua kianyita meciria ka tondu riu urutani ucio tu aria wakuga amen riu othe mundu othe cira-ini kiria gitumaga wone bengi ikihara bengi iharaga tondu aria mememba kuu ate matira deposit naona makombithio very good riu ndaigua githiria kwa ndaigua ni kianyita kiria gitumaga bengi ikahara ni tondu we wakombithirio gika atia ukiriganirwo we umete harani we umete Beersheba we uthiete harani we gatagate-ini ri ngathi ikihinguka wokite maguru ri ndajiria kuona andu manjiria kwiruma-ini ndamenya riu ni kwanjiria guthii wega ugiuka wokite utari ka biacara ona kau wagia ri ukithoma karaini kandikitwo ati ni menyete we wendete kuria utahandite na no nginya kigongona-ini haria tugacokia Isaac hau no cira utwithanagirio cira ugatwithanirio haria twagiriire no acoka ihiga-ini uri ihiga-ini nake agikoma ihiga-ini agikoma ndari onaki agikoma ndari onaki Jakubu ndari muringiti ndari kindu ari nakio mubia agikoma ihiga-ini ari wiki na niho niria ngathe yakatia haria ngathe yahingukiire andu aingi aria moi ni ati ngathe iyo yahinguka okira akithondeka kirikaniro na kira higa riu etiria maguta na jana ndimenya kuria arutire maguta ngwiciria araika aria mokire ri matwikire aca
bakimwira atiriri nitũigua kĩrĩro gĩaku no mũthĩ rĩ twakũrehera cuba yake do the necessary angoo nĩ ũkwenda tũkũrathime rĩ angoo nĩ ũkwenda thũ ciaku ithire rĩ angoo nĩ ũkwenda ciana ciaku igarũrũke rĩ angoo nĩ ũkwenda Ngai akũhingũre mĩrango ya biacara rĩ coka ihiga-inĩ wĩna kĩnandũ gĩake kĩnandũ kĩa maguta kĩngĩkagwetwo ũkamenya rĩtagwo covenant nĩ kĩrĩkanĩro akĩrũgama ho maandĩko marauga atĩrĩra hau ihenya ndũthomange hau ihiga-inĩ akĩrĩoya mũrathi wa 18 ndũthomange hau kĩandanda Jakubu nĩokĩrire rũcinĩ tene arĩkia kuona ngathĩ nĩ yahingũka mũrathi wa 18 okĩrire tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo ũmenye kĩoneki-inĩ nĩ kũrota ararota ũrĩa ũrotaga nĩngenda kũgĩa nĩngenda gwaka gwakwa nĩngenda nduĩke mũhũri wa biacara nĩngenda gũthiĩ China icio ciothe ciĩtagwo the dreams and vision no reke ngwĩre itikinyanagĩra nĩ ũndũ wa masses the masses of the Lord hapana icio ikinyanagĩra nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo the agreement of a covenant mũgũnda ũtuĩkaga waku wĩtĩri nĩ tondũ wa agreement ĩrĩa ũkandĩka ngari ĩrĩa ĩrengana nĩ yaku yatuĩkire yaku wandĩka agreement kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo nyũmba angĩkorwo nĩ kĩndũ ta tĩri ngari nyũmba kana kĩndũ gĩothe ũgũrĩte gĩtuĩkaga gĩaku in a sign of agreement na agreement nĩ kĩrĩkanĩro na rĩrĩa mwaka breach the agreement of the covenant thĩinĩ wake it will attract a fine akorwo akoretwo mekĩranĩte atĩ wega mũno makĩria kũrĩha na mĩeri 3 angĩaga kũrĩha mwene kĩrĩkanĩro kĩu na nĩwe mwene ngari ũrakwendagĩria akagĩra ngari na mbeca iria ũramũnengereca cia deposit rĩ 30% rĩ na kwĩrwo thiĩ borithi wathani arogocwo ndiĩ kana ũrani understand nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩu gĩtuĩke atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakĩkanja kĩrĩa kĩratũma wone ũtungata-inĩ andũ magĩthĩna biacara ciao igĩthĩna andũ agoka akira akarũthĩrĩria higa-inĩ akarora akona kĩrĩkanĩro nĩ wahingirie akira akauga 30% tugire mũndũ mwene thitima rĩ atũheire na transformer ũhoro ũyũ wĩingĩrire rĩ acokaga transformer-inĩ agakira akauga nĩ ndarenga mwaki ndũkaingĩre kũ nĩ ũrĩ warengerwo thitima we nĩ ũrĩ warega gwĩkĩra tokeni thitima ĩkahora na ĩkahora ithaa rĩa thaa thita atĩ nginya kũrĩa ũthiaga kuga atĩ wĩkĩre gatokeni gaku nĩgetha yakie ũgakora nĩ gũkome no nginya ũkome kĩ-inĩ nduma-inĩ kwĩndĩ mũtũrĩre-inĩ ũkinyaga Ngai agoka akahoria na agatigwe Ngai nĩ Ngai agĩkũrathima reke ithe mũmakie na Ngai nĩ Ngai ũgĩthĩna thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli augaga atĩrĩrĩ nĩwe wambaranagia thĩni kuma kĩara-inĩ akamatua agũikarania na nene koguo nĩ arĩ harĩa aigaga nene na nĩ arĩa aigaga thĩni koguo no agũcokia handũ hothe no agũtware harĩa nene na no akũruta harĩa nene agũcokie thĩ na atigwo arĩ o Ngai ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkuohete ũmũthĩ Ngai arokũrekera nĩ ndiũka gũkũ tondũ nĩ ndĩrananĩire kamũtĩ-inĩ nĩ ndĩruta andũ mũthenya wĩtagwo wa kũrĩhĩrwo mathirĩ ma Ngai Isiraeli nĩ kwarĩ mũthenya warĩ kuo kwahũragwo ngengere andũ othe magacokanĩrĩra magoka angĩkorwo ndĩ na thirĩ waku ngakwĩra ndakũrekera warĩ mũthenya wa kũrekanĩrwo mathirĩ we thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy warekanagĩrwo mathirĩ mũthenya ũcio warekanagĩrwo mathirĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩ na thirĩ waku we ũndekere na niĩ angĩkorwo wĩna wakwa ngũrekere ndirĩ thirĩ-inĩ wa mbia rĩu akanjĩrĩria gũthiĩ ũkiuga atĩ mũhunjia mũthĩ atũhunjĩirie atĩ ũndekere aca we angĩkorwo wĩna mbeca ciĩ nĩ ũrĩhe rĩu kwĩ mũndũ anjĩrĩria kuga eni hapo tondũ ũrona ũrĩa ũrakora ũrĩa 5,000 rĩ mũrĩ onake haha rĩu erekeire gũkĩgarũra gĩthomo kĩu uge atĩ ũmũthĩ uma mũthenya wa Isiraeli kweherwo mathirĩ ndirauga ũhoro wa mbeca ndirauga ũhoro wa Isiraeli rĩ kwarĩ mũthenya wetagwo a holiday wa kũrekanĩra mathirĩ ndahoya kĩgongona-inĩ gĩkĩ angĩkorwo warĩ kĩrĩko warĩkanĩire na Ngai na ndwahingĩrie kĩrĩkanĩro kĩu Ngai arotharia arokũhe kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ tondũ nĩkĩo gĩtũmĩte biacara ithĩne sijui kama mnanielewa akĩoya ihiga akĩoya maguta agĩthiĩ ihiga-inĩ akiuga atĩa akĩrĩhanda ĩrĩ ihiga rĩa kĩrĩkanĩro agĩcoka akĩrĩitĩrĩria maguta Jakubu nĩokĩrire rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo na harĩa etirĩte mũndũ wĩtiraga na ihiga nĩ kũhoya taruma mararĩ prayers thikũ cigana aretirĩte na ihiga na nĩkĩo kĩratũma acoke ihiga-inĩ ekĩte na njĩrĩ na nda gũkũruta igongona
koguo okete kuruta igongona ria mahoya maria arahoyaga tondu kiria kiraiguire ti ithuĩ kiria kiramuiguire nĩ kĩ nĩ ihiga we ndũranyita we nĩwona rĩrĩa ũkũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ihiga rĩkũigua atinie aca nĩkĩo ũka ũkaigĩrĩra sadaka yaku haha na ũkeruta na kũu thutha ihiga rĩrĩa wekaga atĩa ũkomagĩra ihiga rĩrĩa ũkomagĩra nĩ haha ũinagĩra nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona haha nĩho Ibrahimu aheagĩrwo kana haha nĩho Isaka aciaragĩrwo haha nĩho mawĩra maitũ marĩ haha nĩho biacara yaku yaumĩire na nĩ ũkahara mũno niĩ ndĩrakwĩra nĩ ũkahara hĩndĩ ĩrĩa ũkehera harĩa kĩrĩkanĩro kĩarĩ nĩkĩo Jesu etagwo ihiga na nĩwe kĩgongona sijui kama unanielewa maandiko marauga atĩrĩrĩ cokia hau akĩharehanda rĩrĩ kĩrĩkanĩro agĩcoka akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo akĩrĩhanda rĩrĩ kĩrĩkanĩro reke tũtue nĩrĩo rĩrĩ kĩrĩkanĩro akĩhanda agĩcoka akĩrĩitĩrĩria maguta igua rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tondũ ihiga arĩkorire hau rĩ arĩitĩrĩria maguta nĩkĩ akĩrĩamũrĩra Ngai ndũthiĩ na mbere nake agĩtua handũ hau Betheli agĩkira akiuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ rĩrĩ ti ihiga Betheli no itũra rĩrĩa rũgambe we Betheli rũgama we akĩoya maguta akĩmanyita na ihiga nĩ agĩkora hau kĩrĩitĩrĩria maguta akiuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ ndũrĩ ihiga ũmũthĩ ndauga wĩ Betheli naguo Betheli nĩ gũtaũrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ igũrũ kũhingũka harĩa igũrũ rĩakĩire atĩa gũkũ kwĩna andũ gũkũ rĩu ona matitĩrĩirie ihiga maĩ na matiraitĩrĩirie maguta marĩitĩrĩirie maithori kwĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa wĩ nakĩo waitĩrĩirie ihiga maithori Ngai Mwathani ndagũthaitha atĩrĩrĩ ndiru ĩwe ĩngĩhĩa kabiacara kũu kangaingĩrana Mwathani ngũtũũra mũtungata-inĩ waku and I'll become a kingdom financial kwa sababu rameta nginya na gĩthũngũ a kingdom financial harĩa kabiacara kahĩrĩire magũrũ ma ngari yaku tondũ makũhanyũkio cokete ihiga-inĩ uga tondũ ngari yaku ĩkũhanyũkio gũcoketie ihiga-inĩ rĩrĩa wakomeire na maithori ĩgĩgũtwara Kamakis na igũrũ kwarĩ na upstairs bed and breakfast na nyama choma na kĩndũ gĩothe gĩthĩnjagwo gĩtikĩrĩ igongona nake Jehova akauga naniĩ nĩ njũĩ harĩa transformer niĩ nĩ njũĩ harĩa transformer ya wĩra ũyũ niĩ nĩ njũĩ harĩa transformer ya wĩra ũyũ ĩkoragwo na ndĩ kaũndũ kamwe njũĩ moko-inĩ makwa ndirĩ ndaiga buraithi thĩ na wĩra wa buraithi rĩ nĩ kũrenga waya yothe nyitanĩte positive na negative tondũ nĩho mwaki ũkĩragĩra agathiĩ oro mita-inĩ Ngai ũrĩa Kamakis ũrĩa bed and breakfast aoka akagambia wĩra ũrekaga wega biacara ĩrarĩ njega yothe ĩkanjĩrĩria kũhũrũrũka ũgoka ũgaikara thĩ Sunday ya mbere ũkera Mwathani ndagũthaitha waugire ndũkareke mũndũ agũkaĩre o ũguo ũgĩthiaga Mwathani kaĩ ũiguaga Ngai nĩũĩ ndaraga kanitha-inĩ baba nake agakwĩra ririkana 100 ĩtatũ yakwa nĩrie ndĩrarengire ũkauga cio nĩ maũndũ mangĩ basa hĩndĩ ĩyo ũkauga atĩ mũthĩnjĩri ũcio mũthĩ ndanahunjia wega agũtũhunjagĩrio maruta ndauma na roho kũtũhunjagĩrio tũrute ikara ndũkarute no mwene transformer ndarĩ atiga buraidi nĩ ũrĩ weta bundi wa thitima gwaku na maratũma gwĩka atĩa marĩa matambaga athiaga gĩtingĩ igũrũ akira gũtũmĩra KRA ĩkagambia hua ũkirakirĩte ũkagĩra mũrigo wĩ njĩra-inĩ rĩ ũkaigua thirikari yauga ĩkauga atĩ port yothe nĩ twahinga tondũ kwĩna mĩrigo ĩrakinyire na mĩrigo ĩyo nĩ counterfeit na ndĩbataire gũkinya bũrũri-inĩ container ya 40 foot hua
Ukirakirite ugikinya nyumba, ukirakirite kaigua Ngai yoka, akauga niguo reka agatha o handu gwaku mucii. Gwaku nyumba Ngai ahinguraga chemist. Na agatigwe Ngai na ndangikuraga. Ngai ahinguraga chemist gwaku. Agokorwo hau metha iguru, akira agakwira igagirira ndawa ciaku haha, ukaigirira ciaku cia muthuri, cia mwana. Ugathondekwo ni madagitari mothe ta 14, ugacoka riu ukona wega muno utuike ndagitari we mwenyewe wa miti shamba. Riu ugatherukagia hena cia gutherukia, wina cia ndagitari wa miti. Riu no kwaria ndiraria no 30 iragirwo. Umenya ithabu ria Ngai ni ihuthu muno. Augaga wega aheanaga 30, 60 na 100 kwa 100 ona kugira. Mwathani ndeithia nyingire meciria-inĩ ma andũ aya. Kũrathimana gwake rĩ, Ngai arokũrathima 30 folds, 60 folds and 100 folds. Na tondũ ngathĩ yambataga ĩgĩikũrũkaga rĩ, nĩ acokaga akauga mũndũ ũyũ twamũrengera ũtonga wake 30 folds, 60 folds. Nĩ amũicu agoka akauga reke ngĩre ciothe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga nginya mwene plot ũrĩa ũgũkomborithĩtie na nĩ ũmũrĩhĩte akarũgama hau akwĩra sikutaki kwa hii biashara. Na hĩndĩ ĩyo akwĩra ũguo mwana akarwara, ũkirakirĩte mwana akaingatwo cukuru nĩ acina. Atĩ ũi Ngai ũkirakirĩte ũgathiĩ ũgathimwo mũrimũ, ndagĩtarĩ agakwĩra ndĩragwetha kĩrĩa kĩrakũrĩa ngaga, coka kwanyu. Na harĩa ndagĩtarĩ atakorwo na roho angĩkwĩraga coka ihiga-inĩ thiĩ ũkethe. Are you getting me? Sijui kama ninawafundisha kitu. Mwathani arogocwo. Maandĩko maugaga andũ akwa makora nĩ kwaga ũmenyo. Hĩndĩ ĩrĩa mũgathuna mĩhuko yanyu, ĩnuĩ Ngai nĩ arĩ kanyoi. Ĩnuĩ Ngai nĩ oĩ kũthinga na gũthingũra. Ĩnuĩ Ngai nĩ atemaga mĩhuko. Nĩ Ngai nĩ oĩ nginya harĩa mũhuko wa nguo yaku ũrĩ. Ngai oka akanyita kanyoi akarenga mũhuko waku na we ndũnamenya akĩrenga. Auga nĩ ngatũrĩkia mahoro mĩhuko-inĩ yanyu. Nĩ nĩkĩ gĩtũmi na ndanakwĩra kaba angĩkwĩria atĩrĩ mũthuri nĩ ndũrire mũhuko ũcio wĩna ihoro ndũgaikie. Koguo no ũrathiĩ na hinya waku, no ũraroka biacara-inĩ, no ũrerutanĩria, agacoka akoya ũkoya kĩrĩa wona ũgaikia mũhuko, na tondũ wĩ mahoro igathiĩ ikĩgũaga tondũ nake nĩ arekagĩria nyoni. Oh God. Ngai nĩ arekagĩria nyoni bara-inĩ. Kũu nĩ kuga ũũ, indo ciaku nĩ ciumaga moko-inĩ maku ithiĩ he mũndũ ũngĩ. Kũu nĩ kuo kũrekeria nyoni. Andũ a Ngai ndiĩkanĩra ni understand. Andũ aingĩ thĩna ũrĩa menaguo ti kũherwo ũtahoeirwo. Rĩu rĩrĩa ũkũhana to gũthira biũ, wahana to gũthira biũ, ũgoka ũgeta atumia erĩ atatũ ana, ũkamera mũinũkanie, ũkanjia semina ya barabara-inĩ, byway and highway and high and bypass ministry ya barabara-inĩ, mũgĩthiĩ ũgathiĩ ũkiuga atĩrĩ niĩ ndaigua ta ngũthama kanitha ũcio, niĩ tondũ maũndũ makwa magĩre rĩ, niĩ maũndũ makwa tondũ wa kwagĩra rĩ, no gwĩka atĩa? No gũthũka. Biacara yakwa ma rĩu niĩ reke ngwĩre nginya marũni marĩa ngombete rĩ, marũni kwĩ hĩndĩ Ngai atumũraga mĩhuko, na nĩ kwĩ hĩndĩ Ngai aingagĩra mũgũnda we akarehe tunutu parare nzige thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 mũraini wa 25 nĩ ngamũcokeria kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ mĩrũmbĩ ya ngigĩ. Sijui kama unaona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo thiaga o ũrĩa ũrathiĩ na he ngoma ĩmwe ĩho ĩrũgamaga kĩhingo-inĩ yuga ihinda rĩa kũgĩa tikinyu rĩa gwaka tikinyu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma ĩyo ĩrawe menyaga ĩkamenya tondũ nĩwaregire gũcoka ihiga-inĩ, tondũ nĩwaregire gũcoka ihiga-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩwe gũtũmagĩra andũ a gũgũkombera, ũigua mũndũ akwĩra tondũ nĩ mbeca cigana irakũgia ũrenda mbeca cigana nĩgetha ũrute biacara ĩyo. Kamũra niĩ ingĩona mirioni ingĩthiĩ China, mũndũ ũcio agakũhe na akakwĩra wega mũno makĩria ũnjokerie mĩeri ĩigana? Mĩeri 3. No nĩgetha ngũhe rĩ, no nginya ũnengere taito kana ũnengere na we tondũ wĩ mũtindĩke na nĩ ũrona atĩrĩ kwa hĩndĩ ĩyo nĩguo hunjagĩrio nĩ kaũndũ kangĩ keho, kaũndũ kangĩ karoho kangĩ ga gũtahwo na keho rũgwe mũgambo nginya kũrĩ kũgĩa nĩ kũritũ mũno kwambata ngathĩ ĩyo tuonire nĩ hinya mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kaũndũ kau gokaga kanjĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩigĩrĩra rĩ nĩ ũkuona, ũkanengera na taito yaku ũgathiĩ. Wathiĩ rĩ ũkagũra indo ciothe China ũkarĩkia na ũkarĩha, ũgacoka ũkaingĩra ndege mĩrigo ĩgũkore
ukinya kinyete oguo ri mucaina akamba kaga koya thimu yaku ukinyete oguo ri tondu nduraihuritie container ri uria muraihuranirie nake ri akanyitwo ni ngoma akura ni ndironia tondu na mirigo mingi ri iyo nyamba ejeterere ni guka mweri nawe ni roni uri naruo mieri 3 igithira mwene rogo buku kanjiria kuga ati ndongerera gicunje kia 20 hari 100 acio nio mamenya marĩtwa manyu ma gĩthũngũ ndangĩgwĩta atĩ agwĩte gĩkũmbũ gũtirĩ gĩtumbo ndangĩkwĩra ndangĩgwĩta ũguo ndangĩgwĩta akwĩra James bwana James Mr James ũcokagia ũrakarĩte nginya ũkameraga nginya na matireho kameraga give me time I'll come myself to the bank kuna ni sawa ageterera autumira maandiko akirakirite ndukamuona na niwe wakuhete runi autumira andu metagwo Sairoko moka nigetha ngari ndigakuo kamba kamanengere 5 na kiu nikiurira nda magautika nayo thiko 3 magatu mangi nduri runi wariha mwathani arogocwo kanitha amen kanitha mwathani agocwo amen aria honoku mwathani agocwo aria mendete Jesu gwa mwathani agocwo aria maranjigwa na matirarakara guoko iguru oya guoko iguru gwa gikondo rarakara ni tondu ni ari buraithi ya kurengera ki mita-ini ndahoya muthenya wa umuthi roho wothe wothe atokumite thutha roho wothe wa gutahwo roho wothe wa guthinia roho wothe wa kumire thutha nigetha uthine mwathani arogocwo amen korwo ni hindi turetihitithania mihitwo ningiakwira na hapa ya kwamba ingiakwira kirikano na ngunyitithia ugeni na hapa ya kwamba mwathani wandekera rita riri ndigacokera ringi ihiga-inĩ rĩrĩ akĩrĩitĩrĩria maguta na akĩrĩitĩrĩria agĩkira agĩthondeka kĩrĩkanĩro akiuga atĩrĩrĩ aha no itũra rĩrĩa acoka hau agĩitĩrĩria maguta nake agĩtua Jakubu nĩoire rũcinĩ tene akĩoya ihiga rĩrĩa etirire mũtwe narĩo akĩrĩhanda rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro agĩcoka akĩrĩitĩrĩria maguta akĩrĩamũrĩra Ngai akiuga atĩa nake agĩtua handũ hau Betheli no itũra rĩrĩa rĩarĩho mbere rĩetagwo Luzi no mbere hetagwo Luzi Jakubu nĩehĩtire mbere ya Mwathani akiuga atĩrĩ agĩka atĩa akĩhĩta mbere ya Mwathani Jakubu nĩehĩtire mbere ya Mwathani akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrĩkoragwo hamwe naniĩ na ũmenyerere rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani angĩkorwo Mwathani nĩ ũgakorwo hamwe naniĩ na ũmenyerere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ kiumagara ngĩthiĩ wĩra ũtũme thiĩ nyendie na nyone na ũheage irio na nguo itanaruta ngiri ya kũrĩa nyama Ngai itanaruta ngiri ndathiĩ ndona 20 itanaruta ngiri ya mabesti tũrĩe nyama na tũnyue na toine makĩina makĩrĩa ũtanakinya hakũrĩa na kũnyua na gũkena thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo ũkambokera Mwathani nĩ ndaririkana ndiarĩ ngĩũka ndagĩrĩire ihiga-inĩ ndacoka ihiga-inĩ ndehe kĩrĩa gĩ gĩaku nakĩo kĩrĩa ngũtigwo nakĩo rĩ ũnjĩtĩkĩrie ngakene na ngĩkena rĩ tondũ gĩtagwo gĩkeno ũnjehererie ũru tondũ nĩndĩkĩtie kĩrĩkanĩro maũndũ mangĩ ti kuga Mwathani agocwo maũndũ mangĩ nĩ kũhingia Mwathani oh God maũndũ mangĩ ti kuga Mwathani agocwo mangĩ nĩ gwĩka atĩa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra ũũ Ibrahimu agĩcokia Isaac na ndĩracoka haha mũno kahiga-inĩ gaka ũrĩa ahandĩte gĩkabegũ kamwe no mũthĩ ũyũ nĩ kĩbegũ kĩnene nĩ tondũ nĩrĩheagwo maĩ nona ihũa rĩrĩ ũrĩa ũthambagia gũkũ nĩarĩkagĩra kĩ nĩkĩo rĩ na green na namba 2 nĩkĩo rĩtheremete mũndũ ũcokaga nĩatheremaga nĩaingĩhaga nĩaramaga mũndũ wĩkaga atĩa mũrĩre ũcio ũngĩmũriganĩtie nĩũcokaga my God no mwĩre nama ndũkahenania twĩ kĩgongona-inĩ we werora rĩ nĩũcokaga njũrĩrie ũcio ũngĩmũriganĩtie atĩrĩrĩ ũnjũrĩrie wĩirie hau
wiriga gukaruta gicunji ga 10 wi mwehokeku ati hau no muranegena tathoma miraini ire ya muico ya 20k 27 26 22 haria ira ukakurikira 21 22 thoma area tathoma hau ihiga riri ria kirekaniro ndahanda haha na muraini wa 20 we 20 kana wiki 22 we 22 coka kuma 20 Jakubu ni ehitire mbere ya mwathani akiuga atiri Jakubu akihita niwe wekarangire na kanua gake angikorwo ni urikoragwo hamwe nani mwathani aiko ndathie ndiciamani ndathie Nairobi Moi Avenue mwathani ni urikoragwo hamwe nani ndathie Nairobi ngikorwo baba ni urikoragwo hamwe nani angikorwo mwathani ndaumagara ndaingira ngari ndathie South Africa ni urikoragwo hamwe nani oh God angikorwo baba ndaumagara ni urikoragwo hamwe nani angikorwo na ndaumagara ndathie Ruiru Topaz madai kura Topaz mwathani angikorwo mwathani ndaumagara uguo ndakorwo ndio hari angiuga ati Daudi aikarite thi agikama thabu mawe ndorio nire umwendete naguo bara wa muruireire utonga wa hau hotonga wa muhete ngunyitanira nake akigera kireriko sorry mundu wa Ngai gukwendia kuheire waheo ri wekiriatu ni wacokire waheo ni wacokire njuririo ucio ungi waheo ri na mbui waheo ni wacokire wacho alafu nukamuria na meheho muria waheo ri ni wacokire hena gathina bado hena gathina kanene hau ongikaga gucoka ni ukanengerwo microphone tana bacugage ui mwathani ngai ndukareke ndawo ngai ojigue Hidio niguo rokaga huduma tene muthetiria atakinyite ukoiga ngumutwe ngumweterera akorwo ndi wa mbere woi mwathani ngai taguthaitha ujigue matata mama abokinya hau tutanoya matata makerere tutanakinya matata-ini makeri ndaguthaitha wigue ri makerere tutanakinyira mambere ri wekite atia namo no wahingirie ndakena to gucoka muti-ini na baba no gakorwo guku Sunday indi let me tell you no ahingurire bengi yandikitwo u account no athurire bengi ria kuhingura ni wewe no ugiria kwenda kuhingura na kenengera na marito make na kibandi okay warikia kunengerwo ri no wanengerirwo ATM nie wekage atia nayo o withinduru wage no withinduru eriera asha mwathani arogocwo amen ndikani uri wathi ugaikia kandi yaku ya ATM igakwandikira ritwa na githungu igakwira you have insufficient wamethumbura waikia ria kerere kandi ikamerio aingi meguku kandi ciao cia kigongona cia meririo tene no Ngai okire aigwetha agucokerie mwathani arogwaka ringi mundu rauga nginya hau tukinyite mwathani ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene ma no riu mwathani turekere tutikehia ringi wareire ukiria nginya muhothi wonire igana Ngai akuheire 100% ukiria muhothi no ukiria gicunji gia 10 no ukiria nginya ngatho nake agikira akimenya niguo weka ni sawa ena account tainya ciothe ni bengi na kuri ungi nake takini muria kauna ndikwandira mutikajigue na niguo muria na ndikwandira mutikajigue
Mukirero kwanyu ni mwe mundu wetagwo na timohonoku wetagwo harambe kwanyu kanitha-ini. Na timohonoku no ni etagwo harambe. Agoka na kibika pukiho. Oka na kana gakari keho kana tisani. Na no etu ari na ngari itura igima. Oka akahea na ngirigana. Itura rĩothe rĩkamakare kauga Ngai. Kaya andũ nĩmagĩire kĩ? Mbeca. Ngai, mũndũ akahea na igana. Na wewe ukete na 50. Thiĩ ũbunjĩra to 50 twĩrĩ. Nĩguo mami augaga, thiĩ ũbunjĩra to 50 twĩrĩ. Nĩ ũndũ Okay. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Nĩgetha harambe kinye, ithuothe nĩ tũtomba kunya kuga nĩ wewe tu Bwana. Tukaina na tukarĩra. Nĩ ũrĩa roho wa Ngai atunyitire. Yakinya ihinda rĩa harambe to 50 twĩrĩ. Ukoya kamwe na gagũikĩrĩria MC agwĩtia. Nĩ ũrĩ tisha andũ. Nĩ ndamuongerera 50. Nĩ ndamuongerera. Nongerera nyina mĩrĩ 50. Akawĩtonga kĩrĩa gĩgokĩra kauga Bwana mũtungatĩri na athuri othe a kanitha, niĩ njĩtagwo mũthuri T Mwangi wa Wanjirũ na ndĩ wa Mbarĩ, na rĩu mũtungatĩri ndĩrakinyĩirwo nĩ marũa maku, na ũmũthĩ nyuma na mĩhango mĩingĩ no ndakĩra ndauga ndingĩaga kũigua maũndũ marĩa mũthĩnjĩri anjĩra. Rĩu ndakĩra ndauga nĩngũgĩũka na niĩ ngĩnyitanĩre na acirika akristo aya aitũ nĩgetha tũkĩhote gwaka kanitha ũyũ. Na ndarũthĩrĩria niĩ na nyũmba wakwa, nyina wa andũ tarũgama hau ũgeithia andũ. Ĩka andũ nyina wa andũ. Ũcio nĩwe nyina wa andũ wakwa, ũcio nĩwe mũtumia wakwa, ũcio wageithania hau. Nacio ciana citũ tũrĩ wa ciana 4, erĩ ũmwe nĩ ndagĩtarĩ, ũcio ũngĩ nake arutaga wĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Texas mwena wa America kũrĩa kwa George Bush. Ũcio ũngĩ nake kamwana karĩa twĩnako kanini nĩko mũronire ngathĩti-inĩ kandĩkĩtwo gakĩingĩra form 1 nĩ tondũ nĩko karatongoretie. Na rĩu othe hamwe na nyũmba yakwa na mũciĩ wakwa twakĩra tuona wĩra wa Ngai ndũngĩkĩaga aruti twĩho, na koguo nĩ ndakũrehera tũindo tũnini twĩ haha na mwanjĩta rĩngĩ andũ a Ngai. We mũtungatĩri ndũkanaigua ta ũrathĩnia, wanjĩta rĩngĩ nĩngeka atĩa kanengera na ngiri 100 mau. Atumia othe na kũu makauga na mũkamũinia mũkĩmwĩkagĩra ihũa. Gĩcae mũkĩmũinagĩra mũkamwĩkĩra mahũa, mwamũnengera irathimo cianyu. Why? Tondũ Ngai oka arũthagĩrĩria kona ũyũ ti mũhonoku, no thĩinĩ wake nĩ arehokeka gũcoka ihiga-inĩ. Nĩ arĩ ciake na nĩ arĩ cia Ngai. Ũrĩa ũcio ũngĩ nĩ ũrĩ ciaku. Nĩ ũrĩ ciaku. Akwĩra mũũrie cia Ngai nĩ ũrĩ. Cia Ngai nĩ ũrĩ. Hau no hinya. Ndangĩgũcokeria hau. Nĩ ũkuona ehe mũno gũthikĩrĩria kũndũ kũngĩ. Nginyagia rĩrĩa andũ makamenya. Ndienda gũte point ĩrĩa ndĩ nayo. Ũmũthĩ ngũmũruta. Ndiramũruta tondũ rutu nĩ rutagwo. Njoke nyinũke niĩ ndĩ thayũ. Tarekei ndĩmũrie. Alafu niĩ ndĩkĩrĩ bishop mwega. Niĩ ndĩ bishop mwega. Tondũ Ngai nĩ andeithagia gũkira. Nĩ nyingagĩra rungu rwa kehindie maĩ-inĩ. Niĩ ndĩ mũndebora wanyona. Niĩ kanitha-inĩ ũyũ ndĩ mũndebora. Niĩ kanitha-inĩ ũyũ ndĩ mũngideoni na ndĩ kwa yuthi. Nĩ ũiguaga atĩ nĩ kũrerwo atĩ na ndĩ rinda. Nĩ ũiguaga nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ. Anga nĩ kũrarutwo 100 ngakira ngakora grupu angeretwo Jerusalemu ĩngĩgetwo Dorokasi na ĩngĩ ĩtagwo ndenda grupu iria ciothe ndĩronire ikandĩkwo hau Hea Nehemia nĩwĩtĩkia ndĩ mũmemba ngakora grupu ĩretwo Nehemia, andũ a Nehemia guoko igũrũ. No menya Nehemia wĩra wake nĩ gwakakaga. Ngakora Nehemia ngakora wengĩ ya Manase muthamaki wa tharuririe magongona marĩa mothe marĩ manduma. Manase Nehemia mũndũ wakire rũthingo anyitĩte rũhiũ mwena ũyũ na higa mwena ũyũ. Ũcio ũngĩ nake nginya gwĩ Karebu gũkũ na ndĩo kũu Karebu-inĩ ĩyo
na ngurubu ina andu 12 15 ngacoka ngakora wega muno makiria ndetha 12 makiruta makaruta acio atatu ngacoka ngoka Nehemia ni au aciange kenda ri ni tukui wigayutari ngagwire ni twaguthanaya Ngai munene wanene ni tukui wigayutari akauga ni mwariama Ngai ya iguru akauga mwariama pio nie ndi Ngai utaringagwo ki koguo haria wari ihiga-ini ri ndariho miario ria wariirie ihiga-ini ri ndionayo uria wanjiriire ri ni ndahingirie weri ukiaga kuhingia akira akamenya ndirihingagwo itheru ya riu agoka atari itheru wira wake ndie kana ni uri wakorwo we nyumba na yakurihira mai makanju mugathii inyuothe na mama hwaine mugiuka mukahingura tapu uguo irutagirira kahura neighbor ngoragia atiriri kukwanyu mai ni marakinya tiko kinya matarakinya gwaku ni kurengwo mari barenge ndahoya umuthi guku kwina andu marengeirwo mai tene ni wihia wakwa ni wihia wakwa munene ma no ni kugarurira oya guoko na iguru ga ni wihia wakwa munene ma no ni kugarura kanitho gagethena nie ni gukena ngario kanitho ngikandikwo thiri biashara cianyu no mugakomba na iyo ti tafadhali kanitho ngikerwo ati tutirihite thitima ni thiri mundu uria urutaga kioro ni thiri mundu uria uhataga ni thiri kando iria ciakagio ria kwaruto magongona ni thiri yani murarandurwo nginya ni CBK ungikona kuhana uguo ngumwira uu ni maroro tukonyuake maica makarora otungata ukanyita andu makarwara mihuko mundu anyita ngiri akona gatari kia maginya ukamiugagira nginya ni gukweithia maria maita mugwanja ngiri wanyita ngiri ukona mama nditatonga mwathani arogocwo gutire kindu kingi kina thina nawe aca ona ngithama kanitha nguhete ohoro ucio Ngai no agakuma thutha akwire weritwo ma na waiguire tondu andu akwa moraga ni kwaga ki nginya hu mundu utari murakaru ni guoko iguru mundu utarakarite Kenya benyone ne igana 1 2 oya ndenda kuona ara marakarite ni 1 uria ndanoya duoe aria matarakarite ndenda kuona ara marakarite ucio ni arakarite uria ni arakarite matikinyite 10 reke ndakaria ngia 5 mwathani arogocwo amen mwenda kuonia maundu manyu reke inde mwiri ohoro ni guthingata let me tell you maandiko maugaga give us a lease give and it shall be given back unto you na mundu wothe wakeire Ngai mundu wothe urugamagia gitugega nyumba ya Jehova mundu wothe weheragia nyumba ya Jehova giconoko nioneka tari gukigaga ukaigua rira kurarutwo mundu akarugama akauga mucemanio ucio nie njitagwo Wiri na nyendagia indo cia thitima haria tauni na mucemanio ucio bishop urenda gwika Githurai ni ndakunengera 200 nigetha uhote kunyihia tumaundu turia wina tuo wira waku ndukahara tondu wina security no ni kuria ngima gukunyaga Ngai uraruta na ikurio Ngai dutige Ngai ithu ni ndatigire kuruta ukagia na mago na umenya mago ni magwatanagio mago mahana mohare ne bekaga atia riu ndio niguo koraga kanitha ukirite ki kwageria guthie gutwirio ukonaga ukariga gwatiriri niki andu aya mataragia why wathie guthima ugakora aca andu aya maraga kugia ni kindu kimwe ni tondu ti aruti Kenya benyone admin aranjira atia na gutiga kiroto ukihunjagia nae mundu wa Ngai wiroho-ini biu kanitha ina thiraki 27 mweri wa 6 2026 expenses ciothe ciarutwo na mbeca iria ikolektetwo kanitha urerwo wina balance wina thiri wa 44 na kira na ciringi 96 kuma sade na no mugeru tukwiranite na mundu wa Ngai
Are you getting? Tugani sorry. Gai tugani sorry. Let me tell you. Niko na watu na msiseme nilikuwa nimekuja na wao ili maseme hivi. Ndina ndutumite nao kamuteini. Na ndia huria biashara. Irutari akwa kigongona ine ndemaiguthagia ndamera atiriri. Nie no wage kuhe nie. Tondu munabii no kahe ni undu wa ngatho. No kwa Ngai ndukanage kuiga. Tondu account yaku ni gathoma zero. Angikorwo bengi ngithoma zero ndungiruta buvia kwa Ngai gugithoma zero. Umenya Ngai ni aguthomagira Sunday inya. Na umenya Ngai ni accountant. Tondu na wira ucio no ukuhete. Kiu wina kyo ni Ngai ukuhete. Abaka kuruthiririo gwa kona wega muno makiria uronete faida 50. Faida ya 50. Juirira ari 5. Make up play tondu ni urendere toimagari. Nderi uhene yo gahakagwo miromo na ndimaga. Ukagura yake ya 8. Cio ni 13. Gakuo kega nigetha wendie guoya Sunday yo. Na hindi ukarugama mbere ya andu githiago gicokaga nigetha tuone. Kagura 15 icio ni 30. Utigitie kibau. Kaigwa rahavu ya thimu akahurira aratana. Maria kasiari atia. Neria siari atia kariaria. Nekaria siari atia. Turacemania ha. Ni hagirwo. Turumanire kanyamu. Athuri thai. Ugathie na arata mukaria 10, ugatigio 10. Mama agagwitia rucini ukamunengera 3. Na ugakiwa 3 ni cia muthuri. Ugoka ugakorwo ukakora wina gwa 7. Na ni koraitwo muhothi. Ugekaitha afu ukona urute gwa 2. Urute 5. Ukaruta 5 ugatigwo na 65. Cio ingĩ cia gũikara mũthuri ndaikaraga moko matheri nake Ngai akona ũkari nake agakira akamenya wiki ĩno ĩngĩ nĩ niĩ mwene mũberethi na nĩ ndĩ mita namba niĩ nĩ ndĩ mita namba na nĩ ndĩ Friday agoka akahoria ka rĩu ũkĩra ũkiuga oi rĩu no ũkiuga Daudi aikaire thĩ hau hatirĩ handũ angĩũka ndangĩikara thĩ hau hatirĩ Daudi haikaire thĩ hau atiri Bwana ndiye rogocwo Bwana asifiwe amen reke ndike cira uyu wa Ibrahimu reke nyambe ndigane na waihiga tondu ndaigua rĩu ngoro ciothe nĩcianjĩrĩria kũhũra tututu ngoro ciao ciahũraga tututututu reke nyambe ndigane na icio irahũra tutututu nyambe njoka Ibrahimu agĩtiga ngombo agĩtiga ndigiri yake ya ngũ agĩcoka akĩambata agĩthia kĩra mwathani ndoka arĩ na mũbangĩre ni oyo uri igongona ribanga gwa kibanga kiigirira ngũ agikira mũriũ akimwira twina kahiũ na ingũ twina cio igongona riha muthuri agacaya ngoro akamenya igongona niwe tondu igongona riothe urutaga ri ruo ukihoya ndukoragwo ri no wiranire mundu utari nie hoera ma nie muthĩnjĩri hoera nuona rĩrĩa Ngai akandathima nie ndakwĩra ndikona wĩra wa Ngai ũkĩũra nie ndikenda kuona andu makerekereria wira wa Ngai kiria giothe magetagia nie ni ngaheanaga hoera twage kuhoera riu muthenya waku riria wageire ri umenye nie ndakuhoire utari iga ria kuiguire utari iga ria kĩigua Jakubu ndari mahiũ ndaciarithitie kwa Labani aca ndari Ibrahimu akiruta igongona mũtĩ-inĩ wa mũgandi ndari na Isaka no rĩrĩa agĩa hau niho ithabu rĩũkagĩra kwa Ngai heane milioni Ngai ndĩkĩtie kũmenya we wendete kũrĩa ũtahandĩte we milioni kaba nyume ũgeka ithabu rĩa kũruta milioni na kwaga gũka kanitha ũkona ĩrĩa nguhĩ nĩkĩ na Ngai nĩ bani Ngai arekaga ũrĩa milioni ĩyo nine ndangĩũka wĩ nayo aca ndangĩũcirekithagia wĩ nayo tau ndagũcirithia wĩ na kĩndũ tau nĩ njũĩ nĩ kũru mũno kũnyitanu kwanyitanire guothe nĩ kũnyitanĩte mawĩra-inĩ nĩ kũnyitanĩte andũ arĩa ndĩraria nao haha marakĩra makoiga Ngai mũthĩnjĩri nĩ ũrona kĩbeti gĩakwa akaunti yakwa ndĩrĩ ona kĩ kandi yakwa nĩ dormant ndĩraigua wega ngĩaria ũguo tondũ baba egũkũ Sunday nĩakamũthondeka nĩagathondeka ngoro iria nguraru
Tuthiathie na mbere ka twabe tukinyia hau. Tuthie na mbere. Tuthie na mbere. Hari akinyiri arikia kuigira igongona rithondeka wega ri. Muri akimwira kahiu twina ko baba. Na riu kindu kira ndirakuria ni atiriri igongona no Ibrahimu agakira kauga Ngai ni kuhota kumwira ni we igongona. Ngai na niguo mwana eruo. Ngai kuheana ngiriga na niguo kwiruo. Ngai kuruta kuhotha ngiri ithano kanitha. Ngai tigane hanini ngakwira uri ucio ngiahotha ki. Ni njui Ngai wa kigongona. Ni ngakwira uri ucio ngiahotha ki. Oni tondu wa maundu matiganite. Mabara cia byway and bypass ministry. Andu aria mathia me barabara-ini magithitwo meguthi makiuga kamundu kau ni gegutumitwo. Gato ingirire eke ngirire hau uguo. Maria kasiaria atiaria mutikahurire thimu mwanjiria kunjira we muri acia. Kiwaria karia ciaria ti ou. Agikira akimwira riu ri mwathani ni ndaigirira igongona akioha murio. Ndera uko ni ore ithaburia Ngai rithiaga akioha murio wega akimwoha murio akirite ki tondu igongona ritinegenaga muruti wa igongona ni wonegenaga igongona riko rikirite ki agicoka akioya akigira murio igongona-ini kigongona-ini akimuigirira agicoka akiuga Ngai na ruo ruothe matoni ndaruta atanarikia kumuthinja iguru rikihinguka hindi ri ugacoka ihiga-ini hindi ri ugacoka haria wathondekeire kirikaniro iguru ni hori aragiria nake mwathani akiumirira mundu gwitwo Jakubu akimwira nie ne nie Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka na riu ndacoka ringi thondeke kirikaniro na Ngai wa Jakubu na ndoka kuga atiriri ati riu kiria giothe ukwenda kuma haha ni ngukuhe nawe ugacoka nie ne ngukuhe nawe ugeka atia ugacoka. Ibrahimu akioya murio akigirira gatagata-ini gakwa ni ngwenda gukwira uu Ngai ti muria nguru na Ngai ndangigwitia kindu thine na riria ukahe Ngai imwe agucokagiria in fold. Ndiye kanwani understand wira wake ni 30 60 200 ungikamuhe imwe we muheire imwe we acokagia na fold. Listen to this. Ngai ndangiarekire igongona rikue to uria rikirikaniro rigatuma Ibrahimu atuike ithe wa nyingi. Ngai ndungimuhe arekio thine tondu igongona ritikuaga. Ungiruta kwa Ngai umuthi urute igana kana ngiri 20 uigirire kwa Ngai nduthinaga na kiria Ngai ekaga ni agucokagiriria na ndacokagia uguo ugithoma thiini wa ikuria Deuteronomy augaga wega muno makiria ni ngamarathima maita ngiri ngatuma magacire maita ngiri koguo angikora heanite ngiri 10 akuithaniria maita na ngiri inavuria na ihenya ria kiroho. Maandiko marakira makauga ati akioya Ibrahimu akimuigirira korwo Ibrahimu ni ahotire kuraga Isaac. Ibrahimu angioire kahiu athece Isaac ruciaro rutingionekire tondu uyu niwe kirikaniro neno ni mbegu ino ni mbegu ya gwatuika ithe wa nduriri koguo Ngai no nginya angiagitirire mbegu ndigakue na nigetha mbegu ihoteke na ituike ya kuruta Ngai ni akoragwo igite thutha wa mbegu ni igaga igongona. Oh God. Nikio kihinga-ini hari ndurume na ahithitwo na ndionagwo na maitho nginyagia riria akoya kahiu na iguru kwi maundu mangi tuhatukagira kigerio-ini kia Ngai nginya riria ugacoka kwa Ngai noguo agakuonia kihinga. Na kihinga ni idea cia biashara. Kihinga nikio gitumaga mundu kihinga kengegia kihinga-ini niho wonaga ndurume nyititwo koguo Ngai akinyite mbere ya Ibrahimu. Ibrahimu atokite kwa rango Ibrahimu atathondekete kigongona Ngai ni okite utuku akarehe ngoima na akamioha tondu kiria arenda ti ngoima arenda ndarenda Isaac arenda kuona kana ni ucokaga tindo nacio aca ni kwenda kuona kana ni wikaga atia tondu mundu wothe ucokaga ni onaga angikorwo gikuyu-ini ungicerera maitoguo na kiondo ukuite cukari na migate ukiinuka no inuka na marigu Ngai ndangereka inuke moko matheri. Oh yes. Ndauga mundu-ini he mundu ingiuka gwaku nguite kiondo gikuyu-ini tene kwera gwega muno kiondo ni githukagwo thukira mundu ucio ki na ucio ni mugikuyu mundu wa Ngai ucio ni mugikuyu thukira mundu ucio wa Ngai muthukire
ndakainuke moko matheri ewe kwa Ngai ndugoka ndungiuma ha ciamani wakwa wa development wende wende ngwira tukona milioni 2 tugaciona ngogwa tukona 4 tukona by the way reke ngwire ucio ko hinya wa rurimi wakuga ni kugie the yothe yageire oguo ndungiuma ho kinya makinya oguo woka kurehe ngatho na igongona omuthi ni kumuhethiri yakanitha wa Kamutini. I'll give you the secret. I am a giver. I myself am a giver. I am a giver. Oria mutungatiri. Just ask my brother. I'm a giver. And I can give anything. Na niĩ no heane we omake. Niĩ heane we omake. Na niĩ ndiramaka. Nikaona nyona ngiuga ndathi kwa baba gucokia ngatho. Tariũ nĩtũgoka gũkũ mweri wa 10. Unakumbuka hiyo? Mweri wa 10 nĩ tũraruta baba kuma ngathĩ-inĩ ya kumwita ya gukira tukauga wega muno makiria ati ni akibishop na tutimunenehetie ni tukaruga mahatu na igongona inene mweri wa 10 tuko hapa na ningoka na ningoka na family yakwa yothe sisi kama umenielewa ningoka na family yakwa yake na ningine njukaga na mundu thia na family yake aiko mutumia no atume ngue ngari 20 thiete kumugura ri na ina marigo na soda mutumia tu mirathie Muranga twari nawe nguite marigo soda na ngoima na kibeti ingithie kwi baba ithe ti lori ecuhe tuthiete oguo ni mweri wa 10 ni ngoka lori ikite atia we Ngai woigwe ni kirikaniro ndathondekera ihiga-ini rire njoke haha mwathani ndathondekera kirikaniro haha ati mweri wa 10 ni ngacoka tondu baba ndagikiambata level engi oguo au ni ndiramba kumenya oguo tondu nani no nginya njoke ihiga-ini ndacoka ihiga-ini andu a Ngai ndauma ihiga-ini oguo ni ndathi ndakora Jorodani ihoire nginya gekagia njira thiaga oguo Jorodani kanjeherera iria inene ria kuonire rikiura Jorodani yakuiwe gicoka thutha waragiria ihiga koima kuma kanyua wende wenda yure turenda iria inene riona mwangiza kayo rikiura Jorodani ihurite yaigua okite ikihua weheragia ihiga sawa ngothia kumwira atiriri Ngai hey sawa mweri wa 10 twe haha reho nyuma na tugoka tukuite na lori inyo ni mugakorwo guku kana ni mugatutikira kigongona tuke tuone baba inyo mucoke muke ugakorwo kuo ciamani uroigua atia baba itu niwe baba anyu koguo baba anyu niwe baba itu koguo ithuothe nitukona baba nituga celebrate Ngai aromuhe kindu gia gukaruta arorathima mawira ma moko manyu aromurathimira kuona na kugia na igongona riu riothe Ngai ni twari kaba moko-ini ma Ngai riagire na rituike ria kwagirira hindi ria amuigireire igongona-ini mandiko maugaga akihugura akiona ndurume kihinga-ini tondu mundu wothe ucokaga ni onaga korwo Ibrahimu ndacokire ri ndangionire ndurume korwo ndacokire ndangionire ki ndangionire ndurume no ndi undu wa gucoka akiona ndurume kihinga-ini ndoya guoko na iguru ndahoya mwathani akonagire ndurume ndukanoke utungata-ini ukaga nakio kirathimo kia Jehova gikonekana reke hutia handu hanini ngwenda kuhutia thiini wa kiambiririo 35 ndenda hau acokire na ciana uhonokio uyu ndirenda tucenjie andu a Ngai tutige kuma Ngai thutha ni undu atu o wa kurathimwo na mbia ni tumume ni tondu wa ithuĩ na ciana citu na nyumba itu haria Jakubu acokeire ri mutungatiri sa haria Jakubu acokeire ndacokire ni tondu wake tu aca akirikanitie na Ngai ni marikanitie makirikanire kirikaniro nikio gatumire acoke na atumia na agicoka na ciana oka akimathondekithia kigongona nao tondu matiari akirikaniro hindi iyo nikia maingirire kigongona-ini riria ukagia na ihiga riria urokaga hau niho ukanengera ciana ciaku hau niho gakabira ciana ciaku hau niho ukamagiria matikanore
nikio gitumaga turute magongona ma ciana kigongona-ini nikio tucoka tugoka kigongona-ini nikio kwandikitwo ati wega mundu mutumia ngikagĩa kana gakaheka gakairĩtwo agathie kwĩ mũthĩnjĩri ihiga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ciamani ũkaruta kigongona-ini ndũkanarute tu nĩ tondũ wa indo cia mbeca ũkarutaga nĩ tondũ wa ciana ciaku tondu kĩrĩa gĩtũmĩte ũhonoke na kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo kwa Ngai nĩ tondũ nĩ warutĩirwo indo nĩ mamu wanyu aheanire matumbĩ mamu wanyu aheanaga kĩ maembe wakwanyu aheanaga kĩ koguo mũbĩa kwanyu mũciari athiana kĩ matumbĩ no mĩa itumbĩ hĩndĩ ĩyo mathiri gwa thiri ũkona akũnengerete matumbĩ matatũ kahothe na kĩgwa nona father koragwo na igwa nyingĩ takĩ father twamũtigagĩra marigũ na igwa na matumbĩ father onaga akĩhunjia no thithi nĩ waratema ũkamenya nĩ matumbĩ marĩa tũrarehire mwathani arogocwo no macio nĩmo matũmire tũgatuĩka nĩ twarutĩirwo magongona na magongona macio twarutĩirwo kũringana na kĩrĩa kĩarĩ ho hĩndĩ ĩyo rutagĩra nyũmba yaku magongona nĩ kũrĩa matumbĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe amen ũtungata rĩngĩ nĩ ũthiagĩrwo thogora nĩ tondũ wa ciana ciaku nĩ njukaga ngaikara haha mũthenya wa Wednesday na maũndũ marĩa njiguaga mũtwe-inĩ wakwa hoera mwana wakwa arenda kũrega cukuru ngamba nganyita kĩu gĩtagwo kĩhingo kĩa generation ngoka mũndũ ũngĩ agoka akangora akanjĩra rĩu niĩ ndĩrenda ũhoere mũthuri wakwa ngamba ngamenya kĩu nĩ kĩa generation tondũ kĩgongona-inĩ nĩho tũkaga kũrengerwo rũrĩra and it is only by the sacrifices when you sacrifice hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgĩaga sijui kama unanielewa unanishika nĩraingĩra oya guoko igũrũ ũguo gĩko nĩkĩraingĩra kũrĩkia tũrarĩkia maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 35 mũraini wa mbere ndenda harĩa maracokana rĩrĩ maracokana ciana kĩmera nĩtũcoke iho from verse number 2 maandĩko marauga atĩa koguo Jakubu akĩra andũ a mũciĩ wake o hamwe na arĩa othe marĩ nake atĩrĩ andia wa mbere Ngai nĩerire Jakubu atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Betheli igua nĩ kũmũrandũra Ngai nĩ arandũraga Ngai nĩ mũrandũri na nĩho ngũrĩkĩria nĩgetha mũtigakĩmene mũno nĩgetha mũkahe kanya ga kũhunjia hĩndĩ wengĩ Ngai nĩ mũrandũri akĩona Jakubu ũrĩa mahiũ maingĩhire na nĩ ariganĩirwo kuma 28 nginya 35 icio nĩ chapter 7 na nĩ aikarire atacokete kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ amwĩrĩire atĩrĩrĩ ũngĩkandathima nĩngakũrehera icunjĩ 10 icunjĩ cia 10 kuma indo iria ciothe ũkahe Ngai akĩmenya kuma chapter 28 nginya 35 ndũrĩ ũranyonera kanya ga gũcoka ngũhete nginya ciamanyaga ngatũma iciarane mahatha akira kamwĩra rĩu nĩngwenda gũcoka ta rĩu ũmũthĩ Ngai nĩ acokerire ũmũthĩ nĩ ithuĩ arera Jakubu rĩu ũkĩra coka Betheli ũkĩra ũthiĩ Betheli ũgatũũre kuo na rĩrĩ wakinya kuo ũnjakĩre kĩgongona wona wakinya Betheli rĩ kĩndũ kĩa mbere ũnjakĩre kĩgongona niĩ Ngai waku ũrĩa wakumĩrĩire rĩrĩa woragĩra mũrũ wa maitũguo Esaũ ũrĩa wakumĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa woragĩra mũrũ wa maitũguo Esaũ koguo warĩ ihenya-inĩ Ngai ndariganagĩrwo na iga records Ngai nĩ aririkanaga rĩrĩa waikaraga kĩbĩra Ngai nĩ aririkanaga rĩrĩa waikaraga Micomoroni Mombatha ĩno nĩ chapter 7 Ngai nĩ aririkanaga kũrĩa waikaraga gwĩtagwo atĩa no arikaraga gatũra kau waikarĩte Karendo Bari getagwo atĩa Ponda mari kũu nĩ kuga ĩrarĩa mari yako na inakukuna hata wewe no ũririkane kũrĩa waikaraga itũra rĩrĩa woneire ruo rĩetagwo atĩa Ng'arua Baba Dogo Majengo Mlango Kubwa Ngara Thurwa Kiambio Karioko ati kĩbĩra taririkana kĩũndũ kĩrĩa Ngai ekire nĩgetha akũrute kuma tamaka kĩũndũ kĩrĩa Ngai athondekire rĩu agacoka agagwetereria kuma 28 agoka gũkũrandũrĩra 35 nĩho arokaga kwĩra we coka ũkaigua agĩgwĩta ũtukũ ta Samueli Sir James
Soka. Kai wa wetete akwiraga. Justus. Davasi. No menya ndagucokagia utorite. Agucokagia uthiete muno. Ona Ngai agucokagiria na guku kamakis. Urite nyama we nyama-ini. Yohajagiria kuigua. Nigucoka. Mwathani arogocwo. Agakuhundura. Maandiko marakira makauga atiri 35. Agioka akimuiguia kimwira atiriri ni nie ndari nawe ngithondeka kirikano nawe hindi ria woragira muru wa nyukwa Esau. Sijui kama unaelewa. Akimwira atiri muraini wa keri. Koguo Jakubu akira andu a mucii wake. Koguo Jakubu agicokereria akira andu a mucii wake. O hamwe na aria othe mari nao. O hamwe na andu aria othe mari nao. Atiriri. Akimera atiriri. Eheriai ngai ng'eni iria mwinacio. Ngai iria ingĩ ciothe mũrarĩ nacio ng'eni. Mwetheriei na mwĩhumbe nguo theru. Kuria mũratwaraga magongona manyu kwĩ ngai ng'eni rĩu eheriai. Nĩ tũkuma gũkũ tũthiĩ Betheli ngakĩre ngai kĩgongona. Mwĩtherie na nĩ tũkuma gũkũ tũthiĩ Betheli nĩgetha mũndeithĩrĩrie ngakĩre ngai kĩgongona. Tondũ ngai ũcio nĩwe wandeithirie. Tondũ rĩrĩ ciana ciakwa atumia aya ndahikirie. Inyuĩ ng'ombe ici mũrona ndĩ nacio no tongo ũyũ na ngari ici. Oh God. Mwathani. Tondũ nĩwe wandeithirie rĩrĩa ndarĩ na thĩna. Karia ni Yesu. Na nowe ũtũraga hamwe naniĩ kũrĩa guothe thiaga. Ngai ũrĩa wandutire karia ni Yesu. Oh God. Mũthenya ũmwe njagĩte ngari. Wĩna ngari na ndĩngĩona maguta. Ngĩthiĩ ngĩmĩrũgamia harĩa Homeland. Kora mũndũ wa Ngai ngĩmũgitha ngĩmwĩra niĩ harĩa twakinyania na Ngai. Ndĩra gũtũma kĩama wĩre Ngai ũmũthĩ ngonyua ngũrũme. Kĩone we wanjĩtĩra arũme atatũ ngĩciria marenda kũngũrĩra. Makĩnjĩra tũgũkũhũra na tũkoinũkia. Ngĩmera ngĩkone hau tũgũkinyania. Mwĩke ũndũ ũmwe ngari ĩrĩa ndĩngiuma hau. Na ngĩcoka ngĩmũhe rũgano nĩ ũririkana ndakũria ngĩkwĩra Ngai nĩanjĩkĩte ũru atũmire ngombe mũgate wa ciringi 50 mwana anjĩtĩtie rũcinĩ itarĩ ona 10. I didn't have anything. Kumbe Ngai nĩ kũnjĩra aranjĩra coka Betheli. Na hau naho itua rĩakwa rĩacokeire. Mũndũ wa Ngai ranji nĩ yakwa mũthĩ. Mũthĩ nĩ ngũgũra ranji. Wanjĩkire wega. Amen. Aca ndikũgũragĩra andũ othe nĩ ũcio. Na mũthomi wa Bible nake ndĩrutanĩirie gũthoma Gĩkũyũ. Lai ndĩragũthoma handũ hatirĩ handũ ndĩragũthoma. Tathikĩrĩriai. I may tell you this. Ndaheirwo ngiri icio. Ya mbere ndaheirwo nĩ Kamande. No nĩ mũira. Niĩ tũngĩcemania na Kamande ũguo. We twanakorwo nawe mũnguĩte mwena wa Nyoike. Twacemania nake ũguo rũgamaga hau. Ngiri icio. Hau na tũtiaragia. Thimũ yake kaka ithatũ. Rĩu niĩ hoyaga ngĩingĩra area ĩyo tũtikacemania nake. Tondũ aheire ngiri. Getha yake he ngiri na cangiri. Ndonaga ta ndĩ na milioni. Ngiri ĩmwe yao nĩyo ndathire nayo kĩrĩma. Ngĩra Mwathani nĩ ndaconoka mũno. Aĩkorwo mwana wakwa no atuĩke nĩ kwaga mũgate wa ciringi 50. Ngwenda tũthondeke kĩrĩkanĩro nawe. Gwakĩre kĩgongona Betheli. Atĩ we ndũkareke nyumagare njage. Na niĩ waku ndikehera. Tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro. Na hau nĩho njata yakwa yothe yahingũkĩire. No ngĩnjĩra no nguonie nĩ nyonagia andũ a kamũtĩ-inĩ athĩnjĩri aya nĩ marĩ ũira wakwa. Ndĩroire mũndũ ũyũ ũmwe aya ndĩramoire marĩa athĩnjĩri mekĩrĩte kora. Tondũ niĩ nĩ ndĩ history mũno na nĩ njĩkaga nyamũ ciĩtagwo demarcation. Demarcation nĩ gũcokera makinya kũrĩa wamatigire. Ndũngĩmenya ũguo. Ngĩmoya ngĩingĩra ngari ngĩmĩhũra mwaki. Tũgĩthiĩ nginya handũ hetagwo Kanunga. Handũ ndakomborete nyũmba ya ciringi 300. Nyina mbũi nĩ anjũĩ ndĩ na hau. Handũ hau ndahingagĩrwo nyũmba ya 300 mwana Toro. Ngĩcoka oho ngĩra ngari tũige. Wecoka kanitha-inĩ. Na nĩ kilomita nyingĩ. Ngĩmera ireke ndĩmũrie kũrĩa ndaumire. Tũkĩingĩra ngĩthiĩ ngameraga haha nĩho ndaikaraga. Nĩho ndahingĩirwo nyũmba ya 300. Ngakĩra ngauga makinya makwa. Nĩndamakuua matikanahingĩrwo nyũmba. Niĩ na njiarwa ciakwa. Tũkiuma hau ngĩmonithia ngĩmera gwĩ kũndũ ndahunjagia. Nĩ ũkũĩ gwĩtagwo Njono. Ngĩingĩra. Tũgĩthiĩ nao magũrũ makĩnoga. Tũgĩthiĩ nao magũrũ. Tũgĩkinya nginya Njono. Ngĩthiĩ ngĩmatwara kanyũmba karĩ handũ igũrũ. Harĩa ndanjirie ũtungata. Mwaka wa 2006. Woramenyire rĩu 206. Ngĩthiĩ ngĩmahambia hau. Magĩkora kanyũmba kaigana kuma haha nginya harĩa na karĩ na counter. Ngĩmera counter ĩyo tigane nayo. Ona twĩ kanitha harĩ ona counter. Tondũ twahakorete he kĩrabu tukakombora hagatuĩka kanitha. Ũguo tugakombora hagatuĩka kanitha. Ngĩthiĩ oho. Tũgĩkinya ho. Ngĩthiĩ ngĩmera haha nĩho ndanjirie ũtungata. Ngĩmoya ngĩmatwara Ndumberi. Nĩ ndĩkuonetie Ndumberi. Ngĩthiĩ ngĩmera haha
haha ho ndona ire thina na mboina tu ngihunjia nduberi haria thutha wake haro ngithie ngimera ndaturaga haha niho ngoma anyoneirie mwaki haha niho ndendete gutiganira na Ngai ngicoka ngimera nitucoke kigongona-ini meciretie twathie kanitha direct ngimoya aya ngimatwara kirima tukiingira kamuti-ini karia ndakomaga ni nduraga mbica cia tumitu tuu tuthatu ngithie ngimera haha niho maithori makwa mari riri nirio ihiga riakwa haria moumire haria kigongona kiumire haria Ngai anjiguireire ngimera mutikana thakire Ngai ucio na ngimera thogora ucio ndihite inyo mutikaona urihe ni ndimuriheire thiri na kuma hindi iyo ngimera ndamwira uu kigongona-ini giki gutire mundu ugatahwo gutire mundu ugathina na muonage wega kanitha utari muhinguku ukihinguka oro rimwe ukigia na riri wa Ngai why umuthi ndakugira makinya makuria wanauma ndakugira makinya-ini makuria woneire ruo ndakugira kuria woneire thina ndarugama ndi kigongona-ini giki riu ndakuingiria kigongona-ini angikorwo kwina kiundu gigucokagia na thutha Ngai arokwehereria gwenda rugame na maguru maku tharia makinya maku undu wa Ngai akioya atumia ake na ciana agithie kirugama kira mwathani uka muige Ngai ciothe kando Ngai no wenda thoma mundu wa Ngai koguo makinengera Jakubu Ngai ng'eni iria mari nacio na icohiria ciari matu mao agicithukangia nake agicithika rungu rwa mugandi uria wari hakuhi na Shekemu na riri riria Jakubu na ariu ake mohire rugendo mathie Ngai agituma andu amatura maria mamarigiceirie manyitwo ni guoya makiaga kumarumirira Jakubu na ariu ake ni mathire magikinya Luzi bururi wa Kanani Luzi riu gwetagwo Betheli ndeno nyite ritwa riu Luzi umuthi ri gwetagwo Betheli koguo ni kuga ni itura icenjie ritwa kwende Ngai awakaga na kindu gitagwo the powers of changing names hinya wa gucenjia matura hinya wa gucenjia maritwa Abraham became Abraham mundu gwetwo Sarai became Sarah Jacob became Israel kwende Ngai okaga akaruta na kirikaniro gia gucenjia Mwangi Zakayo became Mwangi Zakayo I was not born Mwangi Zakayo but the name Mwangi Zakayo is my brand. That is my God. Nuri hau ndio ukagurute uria ndokire kugeretwa Mwangi Zakayo. Na kaba Jofri rithire. Kaba Jofri ndemutigire. No ndikana mutigire ki? Zakayo. Tondu haria ndagereire ritwa Zakayo hau no kirikano gekire atia. Oya guoko na iguru mwathani ndenda kweruhia kirikaniro kia nyumba ino. Ndenda kweruhiria andu aya kirikaniro. Niguo mwathani ringi ni ututaragira. Ngendo iria mwathani twakwe mukire tukiehera ona tugigutiganiria. No ne ngwa guoko na iguru mwathani ni tondu wa ndungata ici. Okumarehete kigongona-ini umuthi maigue kiria wa maruta ri ni uhoro wa gucoka ihiga-ini. Ihiga-ini riria twakomeire riria tutari na kindu. Ihiga-ini riria twakomeire riria tutari na mawira. Ihiga riria twakomeire Ngai ugituigwa na ugiturathima. Ngai ni utucoketie kirikaniro-ini. Okay, ihiga riria riacenjirie rigitiga gwitwo Luz rigitwo Betheli. Watucokia nigetha tucokia atiriri meciria-ini maitu mundu aririkane kuria Ngai amurutite. Ni nguririkana kuria urutite andu aya mwathani angio marutite Redo Bari angio marutite itura ria mitangiko angi ni kura moragira thina no mwathani ukimaiguira tha no twakinya thiini wa Betheli tukiriganirwo ni we Ngai tugiukiriria ihiga riaku tugigutiganiria no ni twahoya wendo wake athiririo coke ndahoya wendo wake athiriria kuri andu aya mwathani urocoka nigetha maundu mao mothe magacire ugaga maundu maitu ma thutha ni makagacira andu aya ndama connect ringi na kigongona giki ri nikio kigongona kiria tuoneire wega nikio kigongona kiria twahoneire nikio kigongona kiria twathaithiire Ngai agituigua nikio kigongona kiria giatumire tukona wega mwathani aikone tweherire haria watutigite Ngai aikone twathambire wendo-ini waku ngikorwo Ngai witu ni twagutiganeirie tugikweherera ndugatuhithio thio waku ringi cokia neema iria watuhete kianjiriria ndungata yaku yenjereirie atiriri na matu tikwari hindi kigwanja giki kugurika kiari ota muthenya wa ibucia ria ritho tondu andu marutaga indo kuringana na uria mahete ria twaguraga kundu guku ri ria twakaga kanitha uyu mwathani ri
waturathimite na mamilioni turathimite na mabesa maingi wira waku ndwari muritu tutiari ukombo-ini tutiari mathire-ini riu ni twacokia kirikaniro kiu kirikaniro gya utonga twacokia kirikaniro gya utonga rathima mihuko ya andu aya rathima akaunti cia andu aya marathimire mone marathimire magi mwathani moete moko mao na iguru gwenda kuhuthira mugambo wa munabii tondu ni munabii wahuthikire itura riria riahanite tari guthata mahiu mothe makahuna gutire mahiu maciaranaga ona mai mari maruru no riria kanua ka munabii getirie cumbi gekira githima-ini ri mwathani Ngai wa kigongona githima kiu gikihona andu aya mawira mao ri ndoka kumahonia riu kuma ndagika ino Jehova aikorwo ni urarorete na kungi aikorwo ni uramahutatire aikorwo ni urathamite Ngai ndagucokia mawira-ini mao reke riu kuma ndagika ino Jehova ri mirabibu itu icoke guciara tucokerie gikeno kia Jerusalemu riria twarugamaga mundu akoya guoko na iguru ona atari muringiririe riria twarutaga wira-ini waku na tutiari na mathiri mwathani rathima andu aya mwathani twina wira wa guturathima tugiuka tutiari ngari mwathani ugituhe tutiari na ciana Ngai witu ugituhe tutiari na micii mwathani ugituhe tutiari na mabiacara Ngai ni watuheire no ukorwo riri Ngai ni kuhuthikite chapter 7 tuikarite twina ndiri tutacokete kuga ni wega no muthi twaruta igongona ria kuga mwathani ni thengio Ngai wakwa kigongona-ini twarugama kuga atiriri tutikarihio maundu maria mekekire tene namo makinya maitu kuria manyitiirwo migwate kuria utonga wa moko maitu wanyitikire mwathani uranjerire wega Jehova ati we niwe watumire kuria Petro wohetwo moko na maguru nyororo ituikange kuria irathimo cia andu aya inyitiirwo mwathani urocirekereria wanjetire na gitumi gia kwaragia mwathani ugeka ona ukahingia ndakirugama kihoto-ini gia kigongona ngiario Jehova witikire kuigwa na kuhingia andu aya othe mwathani marathime moko maya marathime Jehova no ukorwo moko maya ni mathahite no ukorwo indo iria cie moko-ini maya ni mathahu no ukorwo Jehova moko maitu nimo mathatire no ndamariria umuthi mundu wothe ukite kigongona-ini giki marothatuka riu makiumaga na mathie mone wega ndamanengera Ngai wakwa ndarugama na kirikaniro gia kuga atiriri ni mathie makone ni mathie makagie ni mathie makegwatire ndarugama kigongona-ini kuga atiriri miti yao irociara thabibu ciao ri irociara na cieruhe na matikanage nakio gikeno kia Jerusalemu gikeno kia Jerusalemu mwathani kirocoka kuri we Ngai wa kigongona ndahoya o Jehova cenjania miturire andu aya thiini wa ritwa ria Jesu gwenda ukireki woete moko maku na iguru ucokie gathabari gaku na thutha kahindi wakaire Ngai agikuigwa agikuhe kindu ngoro-ini yaku tu wire Ngai ni sorry mwire niwe wamuhutatire Ngai ndatigaga mundu niwe utigaga Ngai ndathamaga Ngai mundu niwe uthamaga njira Mandiko thiini wa ibuku ria Deuteronomy chapter 2 verse 2 mandiko makira makauga akiariria Musa akimwira riria andu a Israeli mere o ni mathiururukite muno irima-ini cia Horebu mere mahunduke ira Ngai riu hundura njokia Betheli njokia wega-ini waku ndenda tu wikire meciria maku undu-ini ucio ni nguona mundu ugucokerio ndona mundu uracokerio Ngai uria wakaga gwake ringi Ngai uria wakaga guthondeke ringi Ngai uria utumaga andu magia atume ogie connection to the source ndago connect ringi kigongona-ini kigongona giki kiana tongia kigongona giki kiana rathima kigongona giki kiana theruka muoyo kigongona giki kiana theruka favor kigongona giki kiana theruka hinya kigongona giki andu ingi mana kinya na makinya makona wega kigongona giki kiana tuma andu ingi magie igweta kigongona giki ni kiri mugambo ni kiaragia ni kigongona kiiguaga ni kigongona kimuoyo ni kigongona gikaga ni kigongona kihingagia kwina mundu wanahingukirwo ni ngathi kwina mundu wanahingukirwo ni iguru ngathi ikauma o kigongona-ini giki mwathani hingura iguru riaku ringi reke ngathi ciaku mwathani tuone ikiharuruka reke tuone andu makiuma iguru matureheire nawe ukithondeke kirikaniro na indui kigongona giki ri mwathani Jehova kianaruta andu mabururi na mabururi magoka kigongona giki kianariria andu me mitambo-ini kigongona giki kianariria andu me makanitha-ini mangi kigongona giki kianariria andu me kuraya kigongona giki kianagia mucamo na mutarariko mwega mwathani ndahoya uu tucokerie mawiko maitu ma tene mwathani twikire ringi twikire uria wekaga tene baba tucokerie faith iyo Ngai tucokerie kirathimo
watwira igongona ritikuaga Isaac ndangĩakuire tondu we warĩ kĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtithiragwo nĩ hinya tondu nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro gitũ kĩgongona gĩtikuaga na gĩtithiragwo nĩ hinya andũ nĩo mathiragwo nĩ hinya na magakua kĩrĩkanĩro-inĩ ndahoya Ngai tũcokie kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku Jehova tũtitungataga gũkũ tũhũ redeem time ya matukũ marĩa mothe twanakorwo tungata-inĩ redeem mathaa marĩa tũingĩrire nyũmba ĩno matuĩke nĩrĩo igongona rĩa kũhakanĩrĩra andũ aya macokio wega-inĩ waku na tondũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩkuo andũ monagĩra wega ndacoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2 mũraini wa 10 kĩambĩrĩria 2 mũraini wa 10 na ihenya mũno kĩambĩrĩria 2 mũraini wa 10 o we ũhingĩte maitho ũkĩraga Ngai coka meciria-inĩ biacara-inĩ ĩra Ngai agũcoke rĩngĩ agwake rĩngĩ ndacoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩa kĩambĩrĩria 2 mũraini wa 8 mũraini wa 10 ũrauga atĩrĩrĩ ningĩ mũgũnda-inĩ ũcio rĩ nĩ kwarĩ rũĩ rwathereraga rũkaũhe maĩ nĩ kwarĩ na rũĩ rwathereraga rũkaũhe maĩ na rwaima nja ya Edeni na rũĩ rũu wona rwauma nja ya Edeni rũgatukana rũgatuĩka njũĩ inya rũgatukana rũgatuĩka njũĩ inya rũĩ rwa mbere rwĩtagwo Pishoni na rũthereraga rũgathiũrũrũka bũrũri wothe wa Havila rũkaetherera rũthiĩte nginya Havila kũu nĩ kũrĩ thahabu iria njega rũĩ-inĩ rwa Pishoni kwĩ thahabu njega maguta manungi wega matonekaga kaingĩ marĩa matonekaga ona tũhiga twa goro indo icio ithatũ maguta manungi wega kwarĩ thahabu iria njega maguta coka rĩu hau tuma thahabu iria njega maguta manungi wega marĩa matonekaga kaingĩ ona tũhiga twa goro ndũkakĩria hau ndakũhoera na kĩrĩkanĩro gĩa kĩgongona gĩkĩ thahabu iria njega ciumaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ irotuĩka igai kũrĩ inyuĩ ndũnanyita andũ arĩa moĩ history ya kĩgongona gĩkĩ many are those people mokire iria-inĩ rĩrĩ magĩtega na tũtarũ twao tũkĩihũra na magĩtaha na makĩinũkia rũĩ rũtirĩ rwathira thamaki tondũ no iciaranaga rĩu ndagũcokeria ũrona thahabu iria njega namo maguta manungi wega rĩ macio nĩmo me haha maguta manungi wega kĩgongona-inĩ gĩkĩ marokũrirũra rĩngĩ marotũma ũringũke rĩngĩ mũtĩ wothe mũhande tĩri-inĩ ũrirũgaragwo nĩ maĩ naguo maguta mothe nĩ kũnina maninaga macoki Ngai ndĩrauga atĩrĩrĩ thogora wa maguta manungi wega nĩ thĩinĩ wa Isaia 10 mũraini wa 27 maguta maunangaga macoki ndauga kuma ndagĩka ĩno macoki mothe biacara-inĩ cianyu bamĩrĩ-inĩ cianyu macoki mothe marotuĩkanga nĩ tondũ wa maguta manungi wega nĩ momoraga macoki ũromomorerwo macoki na nĩ kwarĩ na tũhiga twa goro nĩ kuga mũndũ wothe wendaga kĩndũ angĩathire kĩgongona-inĩ kĩu nĩ athiaga akona kũrĩa gwitũ nĩ tũrĩ mũtugo wa gwĩtĩkĩria Ngai ona tũtonete faith is believing and trusting God even when there seems to be no way even when there is no hope you have faith oya guoko gwaku na igũrũ nataka uinue mkono wako mbele za Bwana ananyende woe moko maku merĩ Mwathani ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ta mũthĩnjĩri wanjĩrire kũrĩa ngoya moko igũrũ Isiraeli nĩ makahotana Jehova nĩ woĩ nĩ ũkandua ũmwe wa athĩnjĩri a kĩgongona gĩkĩ nyũmba ya Lawi arĩa marũgamaga makarathima andũ makamera makona wega ndarũgama mũthenya wa ũmũthĩ na kĩhoto gĩa kwĩra andũ aya rĩu macokerie riri wao wa kĩambĩrĩria Ngai mekĩre ũrĩa wekaga tene marathime Mwathani rĩu marathimire mawĩra mao marathimire bamĩrĩ ciao reke magĩũka magoka makenete tondũ mũndũ ũkenete nĩ mũndũ mũrathime reke magĩũka nyũmba-inĩ ĩno makarutaga makenete reke makaheanaga na wendo ndahonia ngoro ciao na ndahonia mawĩra mao ndahonia bamĩrĩ ciao namo makinya mao kũrĩa manyitĩirwo kũrĩa mahuhĩirwo kũrĩa makinya mao mahereirio thĩinĩ wa alama cia Ngai ndamacokeria makinya mao rĩngĩ rĩu ndamarathima kuma kĩgongona-inĩ na ndatangatha na hinya wa maguta atĩ mũndũ ũratete kĩndũ gĩake God of restoration marocokerio mũndũ kĩndũ na kĩngĩ kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru naguo guo nĩguo roho era kanitha wa Ngai. Kuna kitu moja nataka mfanye. Siarede, simama hapo siarede. Simama hapo. Simama hapo, usirudi. Wewe umeguza mafuta, simama hapo. Kuna kitu moja nataka tufanye. If you believe in the word that set people free, I just want to give
us to give a peace offering sacrifice. Peace offering sacrifice nĩ igongona rĩa kũhera. Kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo mũrũ wa nyina na Musa na mwarĩ wa nyina matikanakinyĩrwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai kĩa marakara, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mehirie na gũthondeka ngai ya mũicũhio ya magongona ma thahabu, Ngai arakara arĩ igũrũ. There is something that happened. Musa nĩoĩ nĩ kũrutagwo a peace offering, agĩthiĩ agĩcokanĩrĩria Haroni na mwarĩ wa nyina, kĩmethera gategwa, agĩũka akĩmarutĩra igongona rĩa horohio. Arĩkia kũruta, wĩhia wao na nĩo mathondekete mũhianano, matiarĩhirio rĩngĩ tondũ nĩ mahereirio mehia mao. No Musa mũruti wa magongona ndaririkanire atĩ nginya onake arĩ mũtuĩrwo nĩ tondũ wa kũrekania maathani. Sometimes kwĩ hĩndĩ mũndũ wonaga amhuri na thou, wengine ndio wanaambiwa sio mimi. I just want us to give and listen to me. We are giving all of us. Na kama hauna, uambie jirani yako nifanyikie kuwa msamaria mwema. Na hatiri na rwĩmbo rainĩrwo, na hatiri acoroka hariwe. Tachukua tu whatever you will give, hata kama ni kwa simu. Uambie Mungu ya kwamba hata kwa simu nigetha Ngai agũthimĩre kuonekana kĩrĩa ũraheana nĩ kĩiganu. Naomba mpaka kwa simu we mũigana wa kĩrĩa ũkũruta wĩre Ngai, kĩrĩa ndĩrenda kũruta nĩ mũigana wa gũkwĩra nĩ sorry, nĩ tondũ nĩ ndeherire thĩinĩ wa ihiga rĩrĩa ndoneire wega. Niĩ nĩ ndeherire ihiga-inĩ rĩrĩa rĩarĩ wega, na Ngai witũ nĩ egwĩka. Ngwenda wĩre Ngai atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ ndathiĩ kũruta rĩ, kĩrotuĩka igongona rĩa a peace offering. Wendenda wĩke ũndũ ũcio nĩguo rũciarĩ no ũcoke. Wona warĩkia ũke, warĩkia kũigĩrĩra haha ũhutia maguta maya, wahutia maguta maya umagare ũthiĩ na wega, tondũ Ngai nĩagũkũrathimĩra ũtonga, ũhonio, thayũ, gĩkeno na kĩrathimo irogĩa maguta-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani ndarũgama ndĩ mũthĩnjĩri mwega mwamũre na mũitĩrĩria maguta. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ mararuta. We Mwathani ũthuthuragia ngoro cia andũ, angĩkorwo mawĩra mao nĩ magĩte no thata, ithima ciao Ngai ikagĩa na maĩ marũrũ. Ndahoya nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona, igongona rĩrĩ ithuothe tuoka na makinya maitũ twatambũrũkia kĩgongona-inĩ. Kĩrĩa twahoya nĩ kĩndũ kĩmwe, tũcokie ihiga-inĩ rĩrĩa twakomeire maũndũ maitũ makĩagĩra. Haha nĩho twakomire maũndũ maitũ makĩhingũka. Haha nĩho twarĩ biacara citũ ikĩhingũka. Haha nĩho twarĩ Mwathani ũgĩtũcenjeria mĩtũrĩre. Ihiga-inĩ rĩrĩ nĩrĩo twanakoma ciana citũ igathoma. Haha nĩho twacoka kuga nĩ sorry. O mũndũ wothe oka kĩgongona-inĩ na kĩrĩa oka kũigĩrĩra, Mwathani aigĩrĩra nĩ tondũ nĩ ekwenda ũmũrekere. Rora ngoro ciao ikĩheana, rora kĩrĩa gĩothe mararuta, rora kĩrĩa gĩothe maraheana. Ndarũgama na kĩhoto gĩa kuga atĩrĩrĩ, wothe ũigagĩrĩra gwaku Ngai, nawe Mwathani nĩ ũmũrathimagha. Ũromarathima maita 30, 60, 100 kwa igana. Ndaria ũtherema na kũgacĩra, ndacoka biacara-inĩ ciao, ndaria favor ya Ngai igũrũ na mĩtũrĩre yao, na kĩrĩa gĩothe marabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai aromarathima. Ndĩrahoya tu mũrĩ o kũu, ambothi ũrute, enda utoe, enda kwanza utoe. Nikio ndauga tutiramba kũina rwĩmbo-inĩ, ngenda mũndũ wothe arute. Nataka urudi kwa mfuko wako, ndukambe kũhũra keyboard ona ĩmwe. Mwathani ngũrathima makinya mao kũrĩ hinya thĩinĩ wa harĩa mũndũ akinyangaga. Warĩirie Joshua ũkĩmwĩra harĩa hothe agakinya nĩ akegwatĩra. Ndamanyitithia hinya wa kĩgongona gĩkĩ, hinya wa kũmaruta mathĩna-inĩ, hinya wa kũmaruta ũthata-inĩ, hinya wa kũmaruta ũkombo-inĩ. Ndamarĩria na kiugo kĩmwe Mwathani, marothiĩ makone wega, marothiĩ makone wega, marogĩa na favor ya Ngai, marogĩa na kĩrathimo kĩa Jehova. Ũheani ũyũ maraheana ũmũthĩ ũromaingĩhĩria matukũ, ũrotũma mawĩra-inĩ mao marona wega, marorĩma gũkumia, matikanathie mawĩra-inĩ mao macoke moko matheri. Wanjĩrire njaragia kĩrathimo gwĩ ciana ciaku, nĩ ndamarathima, nĩ ndamarathimĩra kũgĩa, nĩ ndamarathimĩra kuona, ndamarathimĩra gũthiĩ kuona indo nyingĩ, marogacĩra mawĩra-inĩ, riumagarĩro-inĩ marĩa arĩa arathime, matikanagĩa na wagi, maroho mothe na maingatĩra, maroho ma mĩrimũ, kũgũraga ndawa, gũtahwo nĩ mathirĩ, indo ciao gũthũkanga, indo ciao gũtahwo. Nĩ ndamanini na maũndũ macio, maũndũ marĩa
matomaga andu mathine ndameheria kuma hario ndamariria kirathimo kia Ngai Nĩguo kia Mwathani. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Yes. gutherema rirotuika igai riao uguo maroka kigongona-ini Amen. moko mao marotuika marathime Amen. uthata wothe wehere Amen. riu maromukire kirathimo kia Ngai Amen. maromukira kirathimo kia Ngai Oh, yes. nyumba ino irorihika mathiri Ngai. nyumba ino irorihika mathiri Nĩguo Ngai. na ithuĩ Mwathani urihe mathiri maitu maria mothe makoretwo Jehova matariho Ngai. urorangira mugunda witu Amen. ndugathukangio ni thu Nĩguo Ngai. oro iriga ringi Baba Oh, yes. kigongona-ini giki Jehova Ngai. reke andu aya mone wega ni ndamarathima matonge Oh, yes. ndamarathima magie Amen. ndamarathima matonge Amen. ndamarathima magacire Amen. na kiria giothe maturaga methaga Oh, yes. Mwathani uromahe Nĩguo Ngai. hinya waku Mwathani Yes. kungikorwo gatagati-ini kao Eh. kwi mundu murwaru na ni ahutia maguta macio Ngai. ndahoya na hinya wa maguta Oh, yes. maguta macio marotuma mahone Yes. mbeca ciao itigathie ndawa-ini Yes, Lord. mbeca ciao itigathie macira-ini mbeca ciao itigathie maundu-ini moru Oh, yes. mbeca ciao irotuika cia utonga wao Nĩguo Ngai. Ngai urotuma mathereme Oh, yes. Ngai urotuma magacire Nĩguo Ngai. kuheana kwa wothe Yes. kuria maheana Eh. maririkanire ciana Nĩguo. maririkanire ihiko maririkanire athuri Oh, yes. maririkanire atumia macokerie miaka Nĩguo iria Ngai. yawe yothe yurite Amen. marihe kindu na kingi Amen. no tumie utonga wao Oh, yes. Mwathani ucoke moko-ini mao Oh, yes, Lord. ndamaugira ihoya riri Eh, Ngai. njui Ngai wakwa ni ukumarathima Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. njui Ngai wakwa ni ukumarathima Oh, yes. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. ungihutia maguta macio ni makorwo memega kwirathima makorwo memega kwirathima namo tondu Ngai witu nake ni akirathimaga andu Amen. makorwo memega kwirathima kera Mwathani ni wamukira kirathimo kia maguta macio Amen. Ngai uria urathimaga arokurathima Amen. wone wega na wone thayo Amen. wone kirathimo na wone uhotani Amen. urona wega Amen. urona thayo Amen. urona kirathimo Amen. thiini wa ritwa ria Jesu Amen. amina mama umekuja umeleta yako God bless you riu na ndiri no ndungi gwika tiga gwitia ndathimi ino ngwire urugame na maguru maku thomera thiini wa ibuku ria Ndari 3 muraini wa 22 nginya 24 ngwenda tware moko maku ta mundu uramukira Ndari 3 muraini wa 22 Amen. Mwathani akira Musa ere Haruni na ariũ ake Mwathani akira Musa ere Haruni na ariũ ake atiriri mahũthagĩre ciugo ici makahũthagĩra ciugo ici makĩrathima andũ a Isiraeli. hĩndĩ ĩrĩa makarathima andũ a Isiraeli Mwathani arokũrathima ukauga ameni Mwathani arokũrathima na akũmenyerere na akũmenyerere Mwathani arokũiguĩra tha ona akũtugage Mwathani arokũiguĩra tha na agũtugage Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ Mwathani ndarũgama kĩhoto-inĩ gĩkĩ nigetha andũ aya mainũkie wega na kĩrathimo ndĩ mũthĩnjĩri wao Mwathani na nĩ makinyithia makinya mao haha na tondũ maranga gũkũ Baba ndathimi ciaku Ngai iraumagara hamwe nao mathiĩ mawĩra-inĩ makone wega marothiĩ mĩgũnda yao ĩciare ona ĩthereme nao mĩhuko yao Mwathani ũromĩtuma mahoro na kuma ndagĩka ĩno Jehova ũthata wothe ũrarũgamĩte ũweherie rĩu nĩ ndakĩmarathima mathiĩ makone ona mathiĩ makagĩe kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge amen Amen. tuseme amen na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na ũhotani wa Ngai ũrũgamĩte ũguo Ngai witũ akũrathime njokie gĩthomo kũrĩ ũrĩa ũgũtongoragia tondũ kĩrĩa Ngai akũnjĩrĩte ndehe nĩ ndarĩkia ahota korwo nĩ njiganu tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanoka kĩgongona-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtanacoka ihiga-inĩ rĩrĩa tuoneire wega haha nĩho tuoneire wega haha nĩho twarathimĩirwo na mũndũ wa Ngai nĩ wanjĩkire wega nĩ kũnyonia ihiga rĩrĩ ndacokera rĩngĩ nĩ wanjĩkire wega nĩ kũnyonia ihiga rĩrĩ nĩ rĩteithĩtie andũ aingĩ na ihiga rĩrĩ rĩrotũteithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu in the mighty name of Jesus Mwathani kĩrĩkanĩro-inĩ gĩa ũtungata waku nĩ tondũ wa ndungata ĩno na nĩwe mami witũ wa kĩgongona ndarũgama nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa igongona rĩrĩ twarĩbatithia twarĩta ũhotani nĩ tondũ nĩ kuga araugaga arenda ũhotani na akarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku ciugo ciothe twaragia itikorwo i cia tũhũ no nĩ ũrathimaga andũ othe rĩu kĩrĩa baba wa matu nĩ arakũhoire hingia mĩtũkĩ ũkinyanĩrie na ũmũrathime kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngwenda wĩkĩre hau he moko maku Ngai arathime moko maya ũkone wega na kĩrathimo Ngai amũrathime ingĩkona kanya kangĩ nĩ ngacoka ndĩ o harĩa kamũtĩ-inĩ mũhoyagĩra na nĩ ndĩmũhoyagĩra nake Ngai mwene hinya wothe amũrathimage na mũndũ wa Ngai ũtige kũndekia ũtige kũnde nĩ ũkanjerera Sunday Ngai akũrathime God bless you Ngai amũrathime na mwĩke wega God bless you thank you
Amen. Thank you. Together to our bishop. Amen. Thank you. God bless you so much. We love you, our bishop. Dan tukwendete, tugutiite, Ngai athie na mbere gukurathima na athie na mbere gugwika maundu ma utugi. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Thank you. God bless you so much. Tunaenda gwataniro. Ngai amurathimie mwike maundu mega. Tuonithanio midweek services. God bless you till we meet again in Jesus' name.